choice na wekio irathirite ndiratwarite ngurwe 22 ngurwe maratugurira 348 ngurwe ndimatwaragira irite mieri 6 kana 5 na nuthu na hindi iyo ikoragwo ikinyitie kuma kilo 70 nginya 80 na ni ukuona ngurwe mwe ungimireithia wega ina kilo njega kinyagia nginya 25 ngurwe mwe tuge iriaga kindu ngonia 5 na koguo ngona irahuthira kindu ta 15,000 koguo ingimiehereria labor na mai ne ndigagiria kindu kuge ta 5,000. George, ngurwe no uge ni njega? Ngurwe nie kurigana uria ndicionete ungirithia ko wingi niguo ungiona faida ati ukorwo wina maciaro hingo ciothe nduriaga kindu gia kwendia na hindi iyo ni ukuona faida njega. Hau niho riu ndira target muno ati ni ndireko hota kwendia kuma ngurwe 8 o mweri na ingeendia 8 o mweri ni mbia njega. Hau ni kuga ndiriendagia ngurwe 40 after 2 weeks na uguo ni possible kurigana na mathaa iria ndinacio na no ndiragethi na mbere ngiongagirira tondu ndikinyetie target yakwa. George, tacokera haha ngurwe nie kurigana uria ndicionete ungirithia ko wingi niguo ungiona faida ati ukorwo wina maciaro hingo ciothe nduriaga kindu gia kwendia na hindi iyo ni ukuona faida njega. Hau niho riu ndira target muno ati ni ndireko hota kwendia kuma ngurwe 8 o mweri na ingeendia 8 o mweri ni mbia njega. Hau ni kuga ndiriendagia ngurwe 40 after 2 weeks na uguo ni possible kurigana na mathaa iria ndinacio na no ndiragethi na mbere ngiongagirira tondu ndikinyetie target yakwa. George, ngurwe ri ciendaga atia niguo ciike wega? Korwo na ndume breed njega. Riu breed iria ndinayo ni Max Grow, ni tuge ni pedigree. Ngurwe iria ndinayo tha ici ni ya mwaka umwe tuge na mieri 7 na ndingikorwo iagite gukinya kilo 300. Breed iria ndinayo ya njamba ni iratuma ngorwo na ciana irakura na rate njega, yani kuongerera weight ni irongerera weight wega na kuria irio kurigana uria kwagirire. Kurigana na njamba iria ndinayo ni Max Grow no ni ndiratanya gwetha Duroc na tondu ni ngumirehe ni ndiratanya ni kundehere maciaro mega mugunda-ini uyu witu. George, ngurwe itingiaga mathina ni mariku we ukoretwo ukigomana namo? Mathina maria njamanitie namo mwena-ini wa ngurwe ni mirimu o hanini uguo ti ati ni maita maingi gukoragwo na murimu na ni murimu ungihota ku manage. Ciakwa ni hota gucigitira na dawa tuhotaga gucitheca cindano o haria kiambiriria nigetha itigakorwo na mirimu o uria iragathie igikuraga. George, mundu ungienda kwanjia ngurwe ri hasa ungimwira atia? Mundu ungienda kwambiriria na ngurwe ambiriria na kiasi kiria ungihota nakio kiria ukuhota uthii o kiongagirira utanye gukorwo wina ngurwe nyingi niguo kuona faida tondu ungihota gutanya gukorwo kiendia ngurwe ciaku o mweri ati ukorwo kiendia ngurwe ta 10 uguo ona ukorwo no wiki ni urionaga mbia njega. No riu wina ngurwe imwe ucio wira ni ukurituha tondu wona mbia iricokaga kuri cio gutire kindu urionaga. George, tacokerera mundu ungienda kwanjia ngurwe? Mundu ungienda kwambiriria na ngurwe ambiriria na kiasi kiria ungihota nakio kiria ukuhota uthii o kiongagirira utanye gukorwo wina ngurwe nyingi niguo kuona faida tondu ungihota gutanya gukorwo kiendia ngurwe ciaku o mweri ati ukorwo kiendia ngurwe ta 10 uguo ona ukorwo no wiki ni urionaga mbia njega. No riu wina ngurwe imwe ucio wira ni ukurituha tondu wona mbia iricokaga kuri cio gutire kindu urionaga. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na toguo George aratwira wira wa ngurwe ni mwega. Ngeamukira muthingi wa urimi kuma guku Kamararo. Guku ni hakurigania na thukuru wa Withaga Day Secondary School na nikuo tuma na murimi no ni murimi urimite na akarima na njira njega njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetro finance bill ri hayaugaga atia kawani tungirarimite wega makiria korwo gekiro ni bendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya dollar yari njega January na February. Nĩ kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina cihandĩte wega thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Motare, pero coqueta na nyanya gatu
Mwerie no ne seseni ya utugi no tana. Inoro inoro. Osio de inoro no tuhagia toyo. Isiti kudini ole akore no toe. Inoro. Osio de inoro no tuhagia toyo. Inoro Oroshine. Ndugamano guthie na mbere kugumira mutaratara wa kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC arimi kuria Nyandarua guteaniria riboti kuma University ya Egerton iria ironanirie makoretwo magikuria waru ingirehera andu gwati wa mirimo na magana ma ikaria nyacaba kuria mwena wa Juja matemeire igoti-ini magikinyira taito cia migunda mendeirio makiria ma miaka 40 mithiru. Ndagurite mugunda uyu 1983 na kuma hindi yo ndie ndaheo taito kindu kiria nduraga nakio no certificate ino No tuhoi igoti ritengerie ciro ni utige gutindo keigwo niguo mutumenye ati rikihoto ni kinau thibitari ya Ndindiruku yathondekirwo nuthu iwatongoria moka magate ningumuthondekera thibitari na gute thibitari magatuthondekera no mabeni matheri no twende kumenya ndawa iyo irerwo ri ni iriku ndawa iyo njuru tondu no tukwenderea kuhura tutigutiga kuhura ndawa iyo irerwo ihuritwo waru na andu memenyerenie kumoragari ucio rekite utabiti arekite mugunda kwao Rushini rwega uri mucini wa tuginotana maya ni mohoro maitu maitha riria thaa imwe njitagwo Muhia wa Maina. Atongoria uteti-ini wa bururi no marathie na mbere kung'ethanira iguru rigie mutaratara wa kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC. Minister Nyafara thirikari-ini Musalia Mudavadi niokireirie aria makoretwo makihanda macira igoti-ini akiuga mari na itanya ria guthoga mutaratara mugima wa meharirie maithurano icio iria irareirio tariki 10 mweri wa kanana mwaka ucio wa 2027 maya marahanika muthenya umwe tu thutha igoti inene guku mucii munene kuhotomia mutaratara wa guthurima maabitha erwa kamiti ya IEBC aria mendekithitio ni mugathe William Ruto na aria maritwa mao marikitie gutemanio kuria bunge-ini ya bururi niguo makorwo magithurimwo kinyaniru wao. Sam Njuguna agituhingurira mohoro maitha riri na riboti ino. Mutaratara wa kumbwo gwa kamiti ya mihaka na ithurano IEBC no thiete na mbere gutungio bukirira thiku nini thutha wa President William Ruto kwamura makamishna eru na aria maratanya guthurimwo ni bunge kwambiriria kiumia giukite. Igoti inene guku Nairobi nirihotometie mutaratara ucio kwa ihinda kuhitukira mucirithania Lawrence Mugambi aheanite nginyagia tariki 29 mweri uyu riria cira ucio ugathikiririo. Maya maroka riri mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka athiete na mbere gukinyiriria mwaho wa mung'ethaniro nduigana gukuruhanio kamiti yo njeru ikiamurwo. Second Deputy President of the Republic of Kenya akaongea juzi akasema mukiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional, and wizi wa kura is not an event, it is a process mumeanza na kuiba. Kalonzo agitariria matiritikiria kihoto kia Akenya kugia na kamiti ya kwihokeka kunjugo agikinyiria kuri na njama irathugundwo ya guthoga maumirira ma ithurano cia mwaka wa 2027. Openly nikawaandikieni barua Raila na Ruto nikawaambia you cannot appoint IEBC commissioners peke yenu. Hamukunisikiliza. As we speak muna jama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamutaiba, na mimi hapa hatutakubali muibe. Ede Minister Nyafara dudu-ini ya Minister Musalia Mudavadi agiukirira aria othe marahanda macira igoti-ini akiuga matire na wendi mwega kuri Akenya. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again. Through proxy, the same fellows are going to court. Mudavadi agitariria thirikari ikoretwo irumiririre watho mutaratara-ini mugima wa kwamurwo gwa kamiti ino na uguo aria marahanda macira igoti-ini mari na muoroto wa guthoga mehariria ma ithurano nene ciukite. There are constituencies in this country that have been sitting without an MP for several months. That is disservice to those people because there is no IEBC. We cannot continue delaying the process of the IEBC because we are denying a lot of
Kenyans their constitutional right to have representation. Tuache huu mchezo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa onjoria arĩa mendagia indo ciao thoko-inĩ ya Kamwangi maroka gũtara hathara nene thutha wa gũkora mwena ũmwe wa ndũnyũ ĩyo ũrĩkĩtie kũmemendwo nĩ andũ matoĩkaine. Nĩ gĩko gĩtabanirio ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ mathaa manini thutha wao kũrega tabarĩra ya thirikari ya bũrũri ya gwaka ndũnyũ ĩyo na mũigana wa ciringi milioni 380. Ũregani wa onjoria acio ũreyumĩririe mũthenya wa ira gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩragomithanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge wa Kururia, akiuga kuona aikari nĩ mareganĩte na tabarĩra ĩyo nĩ arathire mwene kandarathi akorwo agĩthenga na arĩa marĩtie na njĩra ya thimo na mwandĩki tũkũ mwena wa Gatũndũ nĩwe Werũ wa Mwangi moigĩte marekwĩra arĩa mahũthĩrirwo gũkorwo makĩmomora mwena ũmwe wa ndũnyũ yao mekũrutĩtwo kũrĩa Kĩandutu Thĩka. Marĩtwa makwa njĩtagwo James Nginya, ndĩ mũikari wa gũkũ Gatũndũ North, mwendia wa thoko ya Kamwangi. Ithuĩ kũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ thaa 8 nĩtũreheirwo aici kuma kũrĩa Kĩandutu na moka na twakora mejihamĩte na mĩtĩ na menda kũhũra endia a thoko nĩgetha imomorwo. Ithuĩ indo citũ nĩ thũkangie na ikaiywo na ithuĩ tũtirĩ akenu tondũ ũndũ ũyũ nginya ngabana witũ ndaũĩ na ndarĩ thĩinĩ waguo. Na ũrĩa ithuĩ twatiganĩire thirikari ya kaunti na thirikari ĩno ya MP moke tũikare thĩ nĩgetha tũgĩe na gĩikaro. Na ithuĩ tũrĩikaria Gatũndũ North tũrĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa momori wa thoko na thoko iria ingĩ nginya kũrĩa Gatũkũyũ na Gakore ndarĩ araciaka. Ona barabara cia matũra tũtirĩ. Agĩcoka gũka gũtũthũkĩria thoko ĩrĩa njake twĩna ruo rũingĩ mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ Bwana Nginya, onjoria mũthiĩte hathara ta ya indo cihana atĩa kana mbeca cihana atĩa? Hathara ĩrĩa onjoria thoko ya Kamwangi mathiĩte nĩ ya mamirioni ma mbia tondũ gũkirwo ũtukũ na tũtigaga indo citũ thoko na andũ othe nginya ona angĩ makombete indo matirĩ, ingĩ ikaiywo na iria ingĩ ciothe cigathiĩ na ikamemenderwo gũkũ thoko. Okay, negera muonjoria ũngĩ mũtumia? Aria na mũtumia ĩha. Aya. Nĩ tũnjĩrĩ na rĩtwa rĩaku na ũnjĩre hathara ĩrĩa mũthiĩte ũtukũ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Eunice Wanjirũ kuma thoko-inĩ ya Kamwangi na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩririo nĩ hũĩ cia andũ makĩugĩrĩria indo nĩ tondũ indo citũ nĩ iraiywo na thoko ĩkamomorwo mwena ũmwe, indo cigakuo na cikaiywo indo nyingĩ mũno. Nuthu yothe ya thoko nĩ momoretwo, mabati makaiywo, indo ciothe, cuma nyingĩ mũno, indo citũ iria twendagia nĩ ciyĩtwo. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, thoko tũiguithania ira tũraiguithanirie tũrerwo ndĩkũmomorwo. Gũthire atĩ gwatuĩka nĩ kũmomorwo, yarehwo nyanake cia Kĩandutu. Na ikari a thoko ĩyo ya Kamwangi hau kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo makĩaria na njĩra ya thimũ na mwandĩki mwena ũcio Werũ wa Mwangi na hatarĩ nganja nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo tukiuma ndũnyũ-inĩ kũ mwena wa Kamwangi tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi mwena wa Nyakĩo kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangũbũ Nyandarua magithĩtie kĩene riboti ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ University ya Egerton rũhonge rwa ũtuĩria ĩkĩonania atĩ amwe nĩ makoretwo magĩkũria waru irĩ na ũgwati kana waru irahuhĩrĩrio ndawa ũgwati ingĩrehera andũ mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe moigĩte matinakuruhanio harĩ ũtuĩria ũcio ũrĩa marekĩrĩra nganja makiuga nĩ wa gũthũkia thoko ya magetha mao. Na gavana wa gĩcigo kĩu Kĩarie Badilisha nĩ ateanĩirie riboti ĩyo akiuga waru iria irakũrio Nyandarua nĩ thuthurie na akenda thirikari ĩheane ũtheri wĩgiĩ ndawa iria njĩkĩrĩre mũkana. Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akĩaria mwena wa Olkalao, gavana Badilisha augĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona riboti ĩyo ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa iria na irio rwa University ya Egerton hatarĩ ũthuthuria gũkuruhania anyiti itemi ya bata, na ũguo nĩkĩo maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio matangĩhokwo. Ĩyo nĩ research ĩtahĩtũkĩtio scientifically, na ũguo ndĩngĩheana mwerekeo wa ũrĩa irio cia Nyandarua ihana, na ndawa iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũkũ nĩ ndawa iria iroretwo na ikahĩtũkio. Augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ceceni ya mwanya ya gũciarithania waru mwena wa Njororoko, na ũguo ĩrĩ na ũhoti wa gũkũria waru cingĩtiria tũtambi na tũrũgi hatarĩ gũbatara kũhuhĩrĩrio ndawa. Ningĩ gũkũ Nyandarua tarĩu twĩna seed unit ĩyo Njororoko
na ĩngĩ tumaini iria iraruta mbegũ theru iria iturenderia nginya andũ na gũkũ Naikuru ona andũ akũra Tigoni Kiambu magĩraga gũkũ ona mbegũ ciothe tuheanaga tuheaga arĩmi aitũ mbegũ akorwo nĩ mbegũ tũgũraga gwa Cereal Board na ona rũhonge rũrĩa rũroraga ũhoro wa ndawa kana pesticides nĩ tũpatinĩte nao. Mwena wa Nyakĩo Kĩnangabu kũrĩa waru cikoragio kwa wĩingĩ mũingĩ onaguo nĩ wagithĩtie kĩene riboti ya ũthuthuria ũcio makiuga ĩrekereirio na muoroto wa kũhotomia thũgũrĩ ya waru Nyandarua. Ũguo ũhoro wa kũhũra ndawa njũru ithuĩ tũtiũĩ, no twende kũmenya ndawa ĩyo ĩrerwo rĩ nĩ ĩrĩkũ ndawa ĩyo njũru, tondũ no tũkwenderea kũhũra tũtigũtiga kũhũra. Rĩu no tũhoe atuonie kana oke atwerethe nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo njũru tũrahũra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marekereirie riboti ĩyo kuonania ũrĩa ũthuthuria ũcio wekirwo nĩ gũkorwo matioririo mawoni. Mũndũ ũcio nĩ matũhũre namo na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega gũtirĩ mũgũnda tũtũrĩmaga atĩ mũnene wa kwendia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari. Ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Ndivĩcie no ũhũre ndawa njũru ngĩenda mwana ũcio wakwa wĩ Nairobi aku. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma kũu Nyandarua twerekere ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari a matũra ma Ndindiruku Kiambu hamwe na Kĩanogo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea maratetia kĩrĩa maroiga nĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa motungata nĩ atongoria arĩa mathurire na kũmaingĩria itĩ-inĩ hĩndĩ ya ithurano iria twĩrĩga mwaka wa 2022. Thĩna wa barabara nĩ ũgwetetwo gũkorwo arĩ mũnene mũno kũrĩa aikari acio arĩa nĩ arĩmi a mĩciri, mũcere ro hamwe na mboco na ningĩ mbembe, na hĩndĩ ya macakaya warĩ mũnene wa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Anthony Kivushi nĩrĩo thĩna ũyũ ũronekanire na njĩra nene, aikari makiuga na barabara ya gũthiĩ gwake ndĩrĩ yathondekwo. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ athikĩrĩirie makaya mao na agatũrehera ũhoro. Tawa cia ngirathi nĩ ciathikire nĩ mũndũ akethondekera gatawa gake katandĩka ũgagekĩra kuciana ciothe mbia rĩngĩ cia maguta nĩ iraga ũgakora ciana itireka humu. Nĩ mũingĩ wa matũra ma Ndindiruku Kiambu hamwe na Kĩanogo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩvĩtũkĩra na marĩa mangĩenda makorwo makĩrorwo nĩ atongoria arĩa mathurĩte. Twina thĩna mũingĩ mũno wona Mũrĩithi tondũ kũndũ gũkũ tũndũmĩ-inĩ nginyagia ciana igĩthoma tikona nginya mũtheri wa gũthoma naguo nginyagia ithomagi mũrĩkirwo na tocio ũguo tondũ ona tũtandĩka nĩ twaga maguta. Thibitarĩ ya Ndindiruku nĩ yakirwo barĩa na tũtĩrĩ twona tũkĩrwo thibitarĩ nĩ yathire. Thibitarĩ ya Ndindiruku tũtĩrĩ twathondekerwo yathondekirwo nuthu rĩu atongoria moka magatwĩra nĩ kũmũthondekera thibitarĩ na gũtĩ thibitarĩ magatũthondekera no mabeni matheri. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ wa matũra maya nĩ gũthũka kwa barabara na ũndũ ũyũ ũrakorerwo ũkĩgwetwo na njĩra nene hĩndĩ ya macakaya marĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa Nairobi Anthony Kivushi na ũrĩa atanyĩte gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩna wa barabara ya gũtwara mũthuri ũyũ nĩra mara mchiko yako. Mchanga ule ulio pale ni mchanga ambao ni clay soil. Mwingine ukaenda chini. Na ulipoenda chini sasa tumekuwa na changamoto katika familia. Tulikuwa tunasumbuka. Familia wanaenda huko kujaribu kutengeneza kaburi na kutengeneza nyumbani. Wanaenda wanashindwa kwenda na magari yao madogo. Sisi tunataka kwenda huko kama kanisa, tunashindwa kwenda. Na kesho mimi kama mchungaji ambaye naenda kushika huko, mimi siwezi kwenda kwa mazizi pale barabara ile ikiwa hivyo. Nitatafuta gari za Buda tunaenda huko sasa. Nikamwambia kesho naenda kutafuta gari za Buda. Lakini kitafuta gari za Buda nitafuta bwana Mũrĩithi wa Inooro. Ndiroire jukumu ya kũmenya atĩ nĩ niĩ ngakorwo macaka-inĩ acio nĩ niĩ mũndũ ũrĩa egũkwe wiki aroria ciũria. No kũrĩ ũguo mũingĩ wa matũra maya nĩ ugĩte kwĩna bata ũkorwo ũkĩrũmbũrĩra makĩria mwena wa barabara kũrwo nĩ makoragwo makĩrĩma mũcere na mĩciri na indo itiganĩte. Ateti nĩ matiga mũtugo wa gũthondeka rĩrĩa gwakuo nĩ mathondekage tene tondũ rĩrĩ rĩrĩa gwagĩkuo nĩo marabanyũka gwĩka guo. Nĩ matige mũtugo ũyũ nĩ mathondeke biũ tene na nĩkenda tondũ nĩ marĩtie kura citũ na tũkamathura na makuwa megũthiĩ gũtwikia na mbere no twamathura magathiĩ kwĩbitha. Nĩ matige mũtugo ũyũ biũ. Acarora tũthiĩ tũkĩgũjaga na ciondo tuthite manyanya tuguya na ndogo guku ni gutendera ni guthondekwo mbere yo tugakenagira barabara no tondu kuura tutiona gwa kugerera athondeka gatariu ona turamaka muno tuonete matinga magitinda guthiururuka na thondekerwa ndena thondekarwa guthondekerwa rira tareona na tareigua. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Ndindiruku Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ.
Muhea wa Maina. Tuingire Kiambu riu na magana ma aikari a itura ria Nyacaba kuria weteithie Juja riu matemiri igoti-ini inene ria Thika magetha kihoto kia migunda magurire moigite mendeirio thanju cia mugunda ne makiria ma miaka 40 mithiru ni kambuni ngurani ende itigana kumahe taito marenda macira maria mathitangite igoti-ini riu ria migunda kuria Thika mathikiririo na gutuithanio gutari kumairiria ringi turia turamenyithio ni Moses Gige. Igoti ria migunda na maria maturigiceirie Thika niguo magana ma aikari a Nyacaba weteithie Juja makoretwo mathitite kambuni citiganite cia migunda iria cia mendeirie migunda makiria ya miaka 40 mihituku no indi matire mamukira title deeds. Uyu ari Peris wa Boi. Ndagurite mugunda uyu 1983 na kuma hindi yo ndie ndaheo title kindu kiria nduraga nakio no certificate ino na certificate ino ni kugarurwo ngarurirwo maita meri tondu manyonetie kia kira itari giakwa itura ejira title ngukuhe karuta mbeca certificate ndaneirwo certificate ndiri wira riu title twana henio ndukite guku tweka no ngione andu aguthaitira. Aikari aya matongoretio ni George Wanyugi makienda igoti kuhika cira uyu na gwatha kambuni ici kumahe title deeds ciao. Na tukite guku niothe igoti rikigerie uria mangijitiria title ino na tinyi nyika ithuothe ni title turenda to twina thina to muthiri mwana waku na gikoma thibitari ri certificate ndiri wira ngikuruta na ni wagurire kindu kiu andu acio metu maige maremete gutuhe title niki. Number 3 no tuhoe igoti ritengerie ciro ni utiga gutinda ukiigwo ni wigirwo muno niguo mutumenye ati rikihoto nikinau. Oho marenda thirikari gutacukiria makinya kambuni cia migunda iria cikoretwo cigikungiria ndwara thogori-ini ya migunda na ni maheire andu certificate na mugunda matire magarurira na migunda iyo ya witeithie gutire ono mwe wina thiri tondu agreement ciothe twina cio haha. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na njitagwo Moses Ngige. Tutirihe na uteti na atongoria uteti-ini wa bururi ni moritio metheme gutuhukaga mĩario ĩrĩa ĩngĩmenithania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Minista wa Iganda wonjoria hamwe na ũigithia Lee Kinyanjui no aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga mwerekero ũrĩa woetwo nĩ atongoria mo mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ no wĩige bũrũri hatĩka-inĩ hĩndĩ ya ithurano iroka cia mwaka wa 2027. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Shabab mũciĩ-inĩ wa Naikuru akĩũria Kenya gũkorwo magĩkenera na gũtũgĩria gatiba ĩrĩa mahete wĩyathi gũkĩringithanio na mabũrũri marĩa tũrigainie kũrĩa atongoria mũng'ethanĩro makoretwo magĩkinyitwo na gũkorwo magĩikio detain. Sisi ingawa tuko na mashida yetu, if you go to a country for example like Tanzania, the leader of opposition is in prison. In Uganda, isn't it? Where is the vice president of Southern Sudan? He's in prison. I'm trying to say this. We may have our differences, but we have a great country. We have a great, and it is our responsibility to know that our differences in politics should not make us ban our country. We may not agree, we may have ambitions, but Kenya will always come first. Riboti yo ya mwandĩki Robert wa Maina ĩtũhingire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe tũkomane wona ciarĩkie kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Dawa ya kunina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rugo ikarire. Panadol ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iri hakuhi nawe wigurire Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira. Ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Wabateire maini. Oikuruke mikuruini.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare Tuva wa mathako. Naam, ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no wambiririe wega utari na kauru na ihinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja onginyi haru-ini citu nigetha tuone ciana cia atumia irathi na mbere na kwihangara hamwe na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu. Mbeũ njithi kuma Engineer thiini wa kaunti ya Nyandarua ni maugite ru ni manogete ni gutura mahoyaga uraro kwene thutha wa kiharo kiria marathakagira gutuo undu njeru ya Engineer na gucungiriria anake ao aya gukorwo makiha mirigo na guthie kuhoya kiene nigetha mathakagire kuo. Toria mwandiki witu Simon Ngure aratutariria. Inoro aikario hamwe na aria mahuthagira kiharo kiu augite ni makoretwo na thina muingi kuma riria kiacimbũranirio na riu nikio marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati mwene kandarathio ni acokereria wira-ini ucio nigetha mahote gukorwo makihuthira kiharo kiu ona ihenya. Kwa ihinda riri anake matirathakira mubira kundu guku marathakira na guku ngurumo tondu kiharo giki kihana mugunda mungicũthĩrĩria kuria andu kiharo giki andu aria mareka ati marathakira guku no igogo ta gutiri na kindu kingi tugakiuria gavana Badirisha tondu ena matinga ena kamondi ena ngirenda niki hihi kigiririirie oke athondekere anake kiharo giki. Tugire atiriri ni woka no agaya kiharo hatikiri na thina tugikwira kiharo giki giaku turakiuria atiriri kuma hindi yo tondu ni mieri iri na tutiri undu turonani okwenja mutaro tu haha uguo mwena wa na rugongo na kamondi goke kamonde kiharo giki atiri ciana kiaitu mone gwa guthakira twamwihoya tondu no tukimuthaithagire tondu ni gwitagwo gukihana mwitikire gukana nigetha anake aitu matigacoke kuria maraturaga. Minister wa mithako hamwe na mbeũ njithi guku kaunti-ini ya Nyandarua Mũngai Kĩongo erite Inoro FM na njira ya thimu ati mwene kandarathio ni arikitie kwamũrirwo budget yake na ni agucokereria wira-ini wake kahinda-ini ga kiumia kimwe giukite. Tuna tournament ya ladies next year ni turarikirie iria irariho ni turarikirie na turathakirio kiharo giki no riria kuragayanirio ri after kurikio na tutire twaingira zoezi tondu kiharo tutire anake ni maragucanya magathie na haha handu marathie na haha kianda kamugunda-ini kene no ithuĩ tutirahota guthie na kuu tondu ni ngurumo muno. Ngiribotera Inoro kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Na tukima mwanasio wa kaunti ya Nyandarua tuthie mwekwe mginya kura bururi wa Spain niguo tuko mothe tugukorwo tukimenya keru-ini gia San Memes Barria no boys to men gatagati ga timu ya Manchester United na timu ya Tottenham Hotspur thiini wa ngucanio ya muthiabi gutiriha gikombe kia Europa League tore kuretwo igikorwo igithakwo. Kochi wa timu ya Manchester United Amorim oritie mashabiki meyumirie na njira nene muno makiria na kuria athaki ake kiria mangihe mashabiki make kimera giki ni gikombe kiu tondu gutiri kindu kingi mehotanire muthe kana thiini wa kimera giki giothe giathira. One of the things that is good facing Tottenham, they are really good, but you can understand what they are going to do because they have a so strong identity. They will not change. Yeah. That is a good thing. For example, Manchester United with Mourinho, they change all the time the way they play because of the opponents. Set pieces are going to be a key point because murunawe wa timu ya Tottenham Hotspur hange post gugite umuria marafatara na gukorwo magika muthenya kana tuko muthe kuria Bilbao ni gutigirira ona one mainukia kindu tondu ni kahinda karaya muno rira mahutire gikombe. Ange, we're a week away. How's it feel now you can look forward to first European final? Yeah, it's you kind of know it's significant because the
prep started like a week out with the media and everything. So yeah, it should be interesting. Obviously, we got a league game sort of before then, but yeah, it's exciting. I mean, I guess it's a position you want to be in, you know. Na mundu heroine ni bambam moto sana jita kwa safari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Ingero maundo goro ya kwethoke na yage gikeno na yoro ne thayo di makaga tondo dena monde teri dena mwendo wakwa otwire matuine oteteri wakwa ne mwanani gai weno yonge menya neto cionti ciama oteteri wakwa ne mwanani gai weno yonge menya maune maheni mutongosio waku yonge wagokero tithithino yaku ne wagotunyana kana wigwe koherwo he handu thiaga kogera mithaiga muteteri no muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya ndeto ciothe ciama muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya maune maheni ei ungegenda ke mutino yume oigwa ndo makiuga atene koruta kana wigwe kwerwo ona tiria mbere neweregete rĩngĩ muteteri no muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya ndeto ciothe ciama muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya maune maheni ei ungekirwo ate mwendo waku ate ndare waku ne wagutunyana kana wigwe kwerwo ate ciana ciaku ate mati ciaku muteteri no muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya ndeto ciothe ciama muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya maune maheni ei ungenyitwo atari gitumi no kinyo igotine ukore wetereirwo wakiri mwena uria wena we mwena uyu wirwo mucira nake muteteri no muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya ndeto ciothe ciama muteteri wakwa ne mwathani ngai weno yonge menya maune maheni ei ukirwara wikithie mucango ukienda guteithio tondu nduri hoti wirwo ndu maroiga ndurari murwaru ni mbeca urabataire muteteri no muteteri wakwa ni mwathani ngai weno yonge menya ndeto ciothe ciama muteteri wakwa ni mwathani ngai weno yonge menya maune maheni
muteteri rwitwo ni Dennis Mutara na rwatukinyiria wega cihandite thaa imwe na ni ruo radongoria ni tondu wa maundu maria mothe ujigagira ndire kwira gogo muteteri ati ingirwo maundu ngoro yakwe thuke nayo gegekeno nayo ni inya nginya thayo ndimakaga tondu ndena muteteri oi haya atrere tosino yakagirio ku miakare no irathira miaka no irathie kundaga tocio ndekanaga iyo ni ya remote ndekanaga iyo ri ndao kumulika nayo ndera tombe tuhiuke kuria barabara-ini cito right tumenye uria guikaire tumenye ara makwamite jamu-ini kuria ungiurira kuria kwina thina na no ego nao matumenyithagie kuria mari magatwira guria gwa 22989 bas ketombe tuhiuke kuo moja kwa moja rushine gari ya traffic barabara citå ihana to nä kwega kuma kå stage ä rä a tå iguaga ä tagwo ya Mandizi gå ka å guo nginya Koia nä kwega highway ndä na thä na kå rä a Kipande road nä kwega Professor Wangari Maathai road ti koru må no ngari nä irahota gå korwo igä thiä wathiä Kenyatta Avenue må thikä rä ria ngari nä irathiä o wega noguo nä guo kå rä na tuo gä thiä kå ndå gå gwä two mwena wa Thika road jamu yambä rä irie Allsops gå ka å guo nginya Pangani Kiambu road yambĩrĩirie harĩa DCI nĩguo ndũmĩrĩri iratũkinyĩra mũthenya wa mũthenya gĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 tũhote gũkorwo tũkĩra mũingĩ ũrĩa gũikaire gari ya traffic Inoro mogene mutare nĩ ngwenda mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ twambe tũthiĩ tũkarĩrie mũrĩmi atũraga erutanagĩria no agakora atĩ ũrĩmi wake nĩ ũrorĩra thĩ kana hihi to kũrĩra thĩ ũrĩmi wake nĩ ũraikara ũrĩa gũtagĩrĩire no harĩ kambuni ĩmwe ĩrũmbũyagia mũrĩmi na njĩra ĩrĩa njega ĩtagwo kambuni ya Botakem kana nĩ kũrũa na ngũnga kana nĩ ria mũthikĩrĩria kana nĩ ũhoro wĩgiĩ tũtambi tuothe na tũrũgi wathiĩ kwa Botakem marĩ na ndawa ngũrani moja kwa moja nikio tungenda tuhiuke kuo twina Nyox atwire Botakem maikaire atĩa ithuĩ tũrakwirie nĩ ũhoro wa ũrĩmi na rĩu tũkwamba kũrũa na ngũnga thĩinĩ wa mũgũnda waku wa mbembe na nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ we nĩ wakenerera ũrĩmi waku rĩu nĩ wega ũmenye atĩ ngũnga nĩ irehaga wanangĩki mũnene mũno nikio tũkwenda kũrũa nacio kuma harĩa mbembe ciakunũkĩra nĩgetha ndũkae gũtuĩka atĩ we weterera nginya rĩrĩa gũtuĩkire nĩ ithũkangire mũno atĩ nĩguo wateng'era rĩu ũthiĩ ũgethe ndawa aca Amito 5.7 WDG eno tukwiraga riria wathiĩ thoko thiĩ nduka yaku na kwanyu ũgũre Amito 5.7 WDG mũrĩmi wa mbembe good morning mũgũnda waku weterera nginya rĩrĩa ũrĩona atĩ nĩ yambia gũtiga matumbĩ na gĩko kĩingĩ kĩrĩa tigaga ũkorwo nĩ hĩndĩ atĩ we wathiĩ rĩu kuga atĩ ngũnga nĩ ũkũhuhĩra huhĩra rĩrĩa ciakunũka huhĩra cia mbambata na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Amito 5.7 WDG kũnina ngũnga kaimana no ĩninaga tuta absoluta ikanina thrips red spider mites na leaf miners thĩinĩ wa mĩmera ĩngĩ na rĩu ũhoro wa mbembe rĩrĩa tũrarũa na ngũnga nĩ wega tũkwĩre atĩ ambĩrĩria kũhuhĩra o tene nĩgetha ũnine wanangĩki rĩrĩa tũraria cia Amito 5.7 WDG twendage nyite wega ĩtambe na ĩihũge tũgatukania na Sky Seal Gold gũkũ wona watukania na Sky Seal Gold nĩ kuoneka gwata agrovet icio yaku na kwanyu ũrĩmi waku ũkuona wĩna ũtiganu nayo Max Grow rĩu tũrakwĩra ũhoro wa ũrĩa ũngĩtuĩka nwa wĩra foliar fertilizer no gatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ na njĩra ya kũnina mathĩna ma kũremwo nĩ mĩmera kũgĩa na hinya na gũkũra wega rĩu tũraria cia Max Grow tũkauga atĩ rĩu nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithia mĩmera nĩ tondũ yũkaga na nitrogen phosphorus na potassium tahuhĩra yũkaga na micro element na rĩu ĩno nĩ tũkwĩraga atĩ rĩu ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria kũregulate amino acids na nĩ mĩmera-inĩ yaku thĩinĩ wa ikĩro ciothe tukania na Sky Seal Gold a Max Grow ĩno tũkwĩraga ĩgucagio nĩ wega wa mahuti wayo kana wega wayo ĩgeraga mahuti-inĩ koguo ĩgateithĩrĩria mũmera gũkũra narua mũno nĩ wega tũkwĩre atĩ ũbataraga o mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ tukania wega ũcoke ũhuhĩre na wahuhĩra rĩu we mĩmera yaku nĩ wamĩteithia wamĩkĩra hinya na thing'a na nĩ gũkũra na ĩkũhe magetha mega 0725 504039 mũriũkia gĩkoretwo
unyitwo ground no kanginya hau uri nigetha one urimi waku no ne uria ungiteithika hatiri undu ungi muthikiriria tukomba guikiria na maundu maria makiri kuo ni iguru regie uria urakoretwo wari haha ira uroririe a Kenya makoro na gukiririria uroririe a Kenya matige kurwa ni tondu wa ateti uroririe a Kenya ati mundu arehe maundu maria arehe mamuthikiririe macoke magatua matua mwaka wa 2027 kuria gatundu north ni kurari na ngucanio mubunge wakuo akienda kumatwarira uthii wa nambere na ni horo wigie thoko na andu acio ni marakorwo makirega thoko ya ciringi milioni 380 indi rucini ruru twaroka kuigua ndeto cia kiha ati thoko yo ni momoretwo indo ciao ni thukangi indo ciao ni ciyitwo no hari na kiuria ndenda gukuria thoko ri irakirwo aikari a gatundu north githitiguo ona kururia ndari hindi agoka kwendia indo kou barabara ri yakagirwo aikari a kou ona yo no makagirwo hindi ria twarega maendeleo ri twarega maendeleo ni kini undu wa mbere undu wa keri kure na kumwena wa Karatinari kurari na ngucanio gatagati ka arumiriri a wa Mumbi na wa Munyoro kiuria ngundi cio muraikaniria ri mahiga mo muraikaniria ri guraro iria indu maragurarire was it worth it atongoria nyu ni maragurarire ni muraigure tarigathi araringirwo ihiga ni muraigure ta wa Mumbi muguraru andu urimu uria tukoragwo naguo ta Kenya ngwiraga kuria turuwagira maundu maria matari mabata handu hatuke tugie atiriri ithu horo wa urigitani thibitari twathie gwika harambe wita mutongoria witu we wikite atia ati morani ati ni tondu ati ni kurai na mathina mareretwo atirigathi ni atuika ni auga ni ekuragwo nake wa Mumbi aroka na marakara make aya ni andu aitora rimwe aya ni andu amwe aya ni arata kuria iguru na riria kuma thina atumia itu aria marari thoko yo indo iranangagwo anake aitu athuri aitu nio magurarite ru nio me mathibitari no ti atongoria cio ni ndaigua ati wa Mumbi arathire ta kwahia nukonjuka akiraga wa mukunjuro baraboja sawena ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi atiriri yes ni ndemu makune mutugo ria wina andu bururi-ini witu uri ko in particular mena mitugo mingi muno na tondu andu aingi me njera ri matire njera ni kwenda kwao no ikirori giakua mutu kana gikuwe thimiti yes dereva ni wocainaga kiria gikuitwo gikoragwo moko-ini make niguo uri kunyita niguo yes kiritwika kia mwene akinyita asaine invoice iria auge ni amukira I got received niguo arihaga kambuni koguo dereva uyu wina turera ri wakua muturi mutu uyu wothe wi moko-ini mao make ngari yo ecoke igie na kamutino kanini egwe raia yuge atiriri uyu ngai niguo maraia indo cia dereva uyu dereva uyu ni wokarihio na ni akerwo wakonaivire na aici ukiendia mutu ugicoka ukiguithia ngari haguhire muti tondu riu nie uria warehagira ndiamukirire na nie ndakuneire ni woire na jaji maya maratathi maria cainire ni oire mutu wi moko-ini mao madereba andu aitu barabara mutitie guthinia arume aria maratwarithia ngari ici nene no ona hau muno Paul ri tondu nawe wanakora ngari igwite ri ni nduri weririria kwenda kumenya igukuite kiwigune naki never uria kuri ni atiriri andu ingi ni aici potential ni kindu kiega gia kuiya magaga jokerera andu ingi wonaga magithie na njira ri ni aici potential no ndari ona kindu kiega angiya potential ni no ihakagwo ni atumia iroma asa ni kuga atiriri ni muici wetereire kuona kindu kiega angiya kioneka no ekuiya nikio mundu uyu uramuona ira arari kanitha akiruta uira umuthi akuite barathira ya mutu aroretie gwake aiyete agithondeka gatikuia ya toni rori yagwa ucio atorete moici ni gia kuia akoretwo agite ni gwenda guthaitha andu aitu ngari ingigwa ri teithia andu acio me thiini niguo tiga gucaria kirio ngeia kuma hario tuika mundu tondu kabego karia gothe mundu ahandaga ri ni gakuraga na agetha tumatunda akaria ika wakiuga guo Paul na kundu kungi ni kuikaine ngari cigagirwo mahiga ne nyana ke deliberate ri nigetha egwe ni nigetha yuke guthe kihiga kiu igaragare mabore ndingithie kuu
ona ni ndigathie ku ndiguthie kuri kundu juga ndiguthie ono ngejeta kakura ni thengio ni kunjeta no ku ndiguka no menya atiriri hindi mwe arutwo magomete ithe matigithiaga makiboraga ngari iria ciarugama haria maraborera mwanake akigutha gicicio kia Nissan no anga makino we theini agithie kuguta kibeti kia mutumia ri anyitire kia nyina oi mwana hamwetire kuria ugethie nake mwanake akiona ni nyina aringikire o hau ni ukurigika ni ugwitwo ni ukurigika ni ukugwa ni ukurigika riu andu aingi makire ici ni gia kuia magaga thengio wa ndaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. muthikiriria geithika muno makiria na ngwamukire ni getha twaruke ciigima-ini no ugima mwega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo na ni ngwiraga kaingi ati ugima mwega wa mwiri wambagiriria kumoro meciria tuikurukite uguo nginya rwara rwa kuguru no rimwe ni ukoraga ati hindi ria twakura ni turarituhirwo na tukagia na mathina ma meciria maingi ona kana nginya kugia na stress kuria guthukagia nginya quality ya muturire witu wa ukuru-ini ni amu tutiebangire turi anini ndende tuingire thiini wa CIC Jipange Personal Retirement Scheme ino ni kuma CIC Insurance Group. Wena shiringi 500 peke yake no wambiririe gubangira miaka yaku etikira uke haha nigetha twibange ona kana tuige kindu kia ukuru-ini witu kugerera CIC Jipange Personal Retirement Scheme iria ngura yakwira ati ni ya CIC Insurance Group na ni tondu no yende horo makiria etikira kumatumira kiugo pension kuri 22472 CIC Insurance Group. We keep our word. Twina Dr. Eva Jenga, endocrinologist ruhoge-ini kana hitarigi ni umwe wa aria makoro panel-ini ya CIC Insurance Group aria mathite na mbere guturugamirira na gitio na muthenya umuthi tukwenda turori atiriri ndariri cia murimu wa cukari. Dr. Eva Jenga ri kana kangiona muthiri tutani ungiona ona mundu mugima kungira ungiona ri amenye he cukari ucio mire muci ni iriku wabuire ke ngwire ungiambiria kuona atiri ndurari na kathina handu na nwambiria kunyota muno uranyua mai na duranyotoka ugacoka urathie kahinda kanini guthuguma maita maingi ati ona utuku ni urokira ta maita mana guthuguma na wanwambia ri kuigwa mwiri ni wanogerera nwambia kuigwa ai ona rimwe uikarite ona nduri undu wikite unogire biu wambie gwiciria no kodi na cukari ungicoka wambirie ri we mutimia kwanja kana muiretu wambie kuigwa ni wethwa na guku private parts ri uria twarumire ko ni ogia na yeast infection ri na ni iroka maita maingi ni cukari rimwe pregnancy ono tai na cukari no ngana iroka kaingi uguthie uthimwo mathugumo na ni maukome na cukari kuri andu angi macoka makagia ndwamenya tani andu mera gwate mundu ni agire na kironda kia ndira na ndwamenya kironda ni murimu uriku ironda itarahona thiuthimwo cukari tumenyekane ni atia niguo andu arume aingi amwe urimwe maiguaga ni ma lose urge ya sex thiuthimwo cukari tondu ringi na ringi cukari waku ni kwambatira urambate no nduri urakija gukuhe symptoms cia extreme ta icio cia guthuma maita maingi ringi kwaga kuona wega thiuthimwo cukari ona ngithie kwa marigitari ma maitho gwati gwathi guthimwo macicio ri M1 marigitari aria aingiega mera mundu ni uri cukari tondu wambe weherie cukari waku ni no na namba kuheo miwani tondu ngikora cukari wi iguru heo miwani wacokia cukari thi uguthio cenjie miwani iyo ono ndukore tukimakeniriri haha tukoretwo na marigitari mithemba yothe ngai agatuteithia magatutea magoka gututhomithia na njigwa rimwe magenjira wambuihe ino ya ndome matikorogo makimenya uhoro mena cukari ni ndi ndagitari wa maitho ni ndi ndagitari wa magego ni ndi mateithagia kumenya ngarigo atia
yeni tondu tari wona rigi gutindo kigia na cavities magego kubutha maita maingiri rigi ni gukorwo ni gum ciaku ni irarika ni cukari na ona dentist no gukwira thi uthimo cukari tondu ningi cukari rikio igurwa gikwira iroda itarahona ona to my infection tutarahona maita maingi na no uranogerera na tu symptoms tutaramenyekana rigi ni cukari uhaicite iguru tondu immunity yaku ni guthie thi ningiri ciana nini kwaja cia type 1 ri marusaga weight mundu ni areire kuhuta muno areire na weight no irathie tondu ramenya cukari we mwiri no ndurathie kumuteithia na andu aya type 2 ri no weight irathie iguru na no marahuta na no mararia no ninge matirahota ku lose weight ugicoka kubarora cukari we iguru kwoguo weight shifts na gucenjia weight oro uguo na turamenya niki ona andu acio na type 2 ringi mundu cukari we iguru muno mahururuka kuhururuka weight ikora kwoguo icio ni wicio imwe signs and symptoms agiri kurio ni mutwe kwaga toro kuganda maguru kaigwa tori na tucindano turagutheca ucio ni symptoms ici ona murini atana tuingata Dr. Eva Jengari he mundu ndiraiguire gitara guku gwitu kwa Royal Media Services na ndikumwanirira kanyoni we hithe uramwira ati ga stress kagi kunyita uguo na kana ga stress kakorehetwo ru turakugia andu aria mari na stress nyingi muno ri gwirire hari gradi gitumaga cukari uhaice tari ugikona na hormone iri ho ya stress wita cortisol cukari nuthia iguru macio ni maundu mamwe na nituriuka nigetha turikirie nigetha ndagitari tufundithie mangi na maingi kana hitari megamaine no horo wa cukari ucio ni Dr. Eva Jenga diabetologist kana no mwite endocrinologist na ni akoragwo thini wa Palini ya CIC Insurance Group ni jitago wa boy wa muturi ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu wina CIC Jipange ni urahota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha nä thaa igä itigarä ndagika oro 12 nigetha tå rä kä rä rie na rä u rä nyendaga gå kå he å horo kanyambe ngå he nä getha å thikä rä rie cika kwanza usikilize pesa na kå rä a nä ngiri ndwirega kore na mbia ici nguheaga imwe ikoragwo ci ciaku ugureketheria haha ni wega uko gicokia barathi na guku barabara makinjiraga atire ndirateithia andu ameno hoti ndira ciana ciakwa ndetera gukura ndirateithia ciana ningutuma muthuri ugwitwo gitau mwana ke ugwitwo gitau ino ndengio ino ri kuga mari ino ni kuhe wahe ino yori ndira ikara ngiguteithia gitonda ni ondo itari na kaci wewe neguo ona andu mangimenya ni yakito marakare haya riu ri umuthi ri Machakos Makueni Kitui ni meguthie kuria thigiraini wa iregi ni manyititwo ugeni ni President William Ruto kou ne kuo gicigo kiria mundu gwitwo Kalonzo wa Musyoka akoragwo ari na urumiriri kuria ikamba-ini Makueni Machakos na Kitui umuthi ni matanyitwo guthie kuria thigiraini wa iregi kuria megukorwo magithie kwaria na President William Samoei Arap Ruto iguru rigi uthii wa na mbere ni kwa mutura kwa Mutula Kilonzo ni kwa Vinya wa Vinya Ndeti icio getagwo etagwo Mutula Kilonzo Junior Mutula Kilonzo niwe twauga wa mbere Mutula Kilonzo Junior na wa Vinya Ndeti kugeneko twina Kitui Machakos na Makueni ndiarikana ucio ngi uretagwo no ari ho
Wamakweni niwe Mutula Machakos ni Wavinyandeti ucio ngeretwo nacio ni ciaingihire muno anyway riu ri President William Ruto ri ni akoretwo agithie kana ni akoretwo akiuha aikia akura kuma icigo ngurani niki tondu Mount Kenya ri ni mukinyite handu mukonekana ta muramwahuka ta mumutiganirie ta mutarenda uhoro wake ta mukoretwo murakariitio ni uria Rigathi wa Gachagua aikirio ja riu kuria gwa Kalonzo Musyoka ri ni arenda gucemana na atongoria cio othe iguru rigie uthii wa nambere iguru rigie tabara iria ikwamite iguru rigie uteti wa mwena ucio uguo niguo arenda gwibanga nerigite guthie Western nerigite guka Mount Kenya nerigite guthie Githumo nerigite guthie Mombatha nerigite guka guku Nairobi riu Machako riu kuratuika ni arageria guthie akiethaga gucokia urata na andu aria makoretwo mahi matari mwena wake gwata kuma riria atwikire ni moranwo na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua kirima kironeka hihi eta agitaragithi uria kiagiriire ni akoretwo akigeria muno gutwika ati ni arenda kwiohania na andu aria angi ni akoretwo otogo wauga gicera matura maria mangi nigetha ahote gucokia rwendo tondu ngwire no arongoreirie mwaka wa 2027 ni tondu wa gwetha giturwa ria keri naguo mwena uria wa Rigathi ni ukoretwo ukirugama no kauga ithue tamu turamenya neyo nemwe marauga ni one term ne kuokwera kunge makauga ni one more term maramitaga atiriri kumi bila break marauga ni one more term na riu gwatuika riu president nake ri thini wote titugaga it's about numbers ni uhoro wa ithabu ria kukuria mathabu maria megwikika ri kura twiragwo kura ni 50 plus 1 uguo president no ginya akorwo akirutaniria muno nigetha ethe kura ici 50 plus 1 no menye undu uria wina fatari ni kurora kundu kuria kura ingiuma tariu kuria mwena wa Mombatha na kuna Ikamba-ini ri ni kumaga kura cigukinya o milioni 1 turuma kindu uguo ona ngikihota gusekiwa 600,000 ri kana 500,000 ri na kuguku kungiihuririe ri arauga giake ni kiihuru giake gikabu ni kiihuru kirima-ini na kiore ni wonire mundu gwitwo Kioni akianira na kauga Rigathi kengure kiama kiu rambirie ni gia gukateithiriria William Ruto gutwika ati ni agacoka utongoria-ini ni tondu kwahurania kuria tukwahurania kura niguo gucungirira William Ruto agakorwo na ihinda ihuthu muno ni ukuririkana mundu gwitwo Rigathi ni arerite mundu gwitwo Matiang'i ati thie kuria kwanyu thondeka kama karia we ugoka nako nigetha ugoka na kura cia kura mwena wa Githi nigetha nacio cia huranio otoria aria memwe na mung'ethaniro marabanga na aria me thirikari-ini no kubanga marabanga witu ta a Kenya ni kwirorera mundu atue itue riake kuringana na uria we ekwenda no ti uria tugwathwo ni andu riu ri tukirikie ni atiriri Rigathi wa Gachagua ati amuri kwori onekanaga ndari na thura ya kibururi tondu ni aragia ciegie Mount Kenya ni aragia ciegie ruriri aragia ciegie Kingpin ukerekana ona undu uria acukagirwo muno thiini wa mahitia maria 10 ekirirwo ri umwe wari unduriri kana ukabira na gwakirwo atiriri kana Jeremiah Ng'ayukio akimutara kamwira atiriri reke twethe mundu ungi we wambe uhorere we tugagwethera maundu mangi nake araugire atiriri karothwa na mbiri umenya ni wa kuria kwa Jubilee mundu gwitwo ucio ni secretary general wa Jubilee mena wa Jubilee marendekithia mundu ogwitwo Matiang'i no nake ni wa kou thiini na igu gatuika mundu ogwitwo Matiang'i ena a more national outlook akiringithania na mundu ogwitwo Rigathi wa Gachagua wa mbere na tuti turamenya kana Rigathi wa Gachagua ni akahitukio nigetha akarwirira giturwa kia mwaka 2027 no twetereire nigetha tuigwe ria itua ria igoti ri gutua itua riumu itua ria umire Chief Justice ri weekend ni aririe ni aririe na akiuga maritwa maria no nya no kwina macira maingi muno mekuri igoti na ndungimenya kana hihi ni megutuo kungigituika ati uhoro wa kumbwo kwa kana majaji aria atatu wa mbere ni wamia turi okuria tweriwe turi okuria rungu-ini tutie turahota guka tuge ati riu ni twauga ni uguo na ni uguo anyway ino ni Kenya gukinya 2027 tugakorwo tuonete maundu maingi no hari ticket nie ingiangenirie muno ticket ingiangenirie fiu ni hakwa na timurugamo wa Inoro ticket ya Matiang'i na Mutahi wa Kagwe
running mate iyo ni yakwa ti yanyu deputy wake tene hindi ndeciragia uguo kana hari mundu ungi wari minister wari wa besha etagwo Ukuru Yatani kana Ukuru Yatani riu ndaugaga atiriri William ri hindi niwe warugamaga uguo thirikari ire yagitongoregio ni Uhuru Kenyatta mangianyitire rukarurire kanini ri no kone angiathuri muranyitire kuna kwa IBC riu nginya murugametie maunduka bururi uyu wendaga uria uratwarwo bururi uyu thiika tungitua gutura tugucanagia uhoro wa maundu inyu uria murenda na ithura turenda ri utundu tungigeka bururi uyu taru no igwe nginya kura gatundu marugamia tondu marauga marenda bara nake mobunge akauga thoko ni twayo milioni 300 matio mbeca cia thirikari ri itioyagwo ati mukauga ati ici ciakorwo ciekirwo cia thoko ikoragwo cia thoko na itingitwarwo kundu kungi riu ri tungiamba kumenya maundu mamwe ri katuthie na mbere ithu ndakwirire atiriri ithu twendaga maundu maria maratuteithia abo twire maundu maria magututeithia ma urimi riu tukwenda uhoro wa urimi ithue nigetha tutike ati ni twaingira mugunda no ririkane turaugire uhoro wa kiro tutikae kureka kiro gitu giitike ni tondu giiteka ni twatara hathara Azaton ino iteithagiriria mimera enyite kiro gwata kiria kiaumira na nigetha ihote gutika ati ni yakorwo igikurehera magetha maingi tugaga boom harvest riu uhoro wa waru nyanya minji kahua ndego ni wega tukwire riu uria ungituika ati ni wahuhira gwata kiro nigetha giikare gitigaitike na gitikae gutuika ati ni gigukorwo kirehete mathina riu we ni umenyete uhoro wa gutuika ati waekira Azaton uhuhire no coke wekire milita 2 nginya 3 kuri lita 20 cia mai ino ni guteithiriria enyite wega irume makiria na nigetha tuike ati onayo riria turaria uhoro wa kiro giaku ni gukorwo enyitireire na wauma kuu kwa Azaton kwina bench 300SC ino turaugire kahua gaku murimi we kuria Nyeri we Murang'a we Naikuru kahua kuri urari maguothe ona reme kuri Rift Valley tathikiriria retwa rioro wa kahua ni wega tukwire ati ni gakorwo gakigomirwo ni mirimo mingi muno na gwata ba kahua inene yukaga gathukangia muno riu nikio turarwa na mirimo ta coffee belly disease tukarwa na coffee leaf lost tukarwa na ginyagia late brighter thini wa kahua gaku murimi ndukareke kana ngike wereke watu kahua gaku agatwara githimirwo andu othe magakaroraga magakeririria tondu ni umenyete thiri ya bench 300SC ino ni ukumiona na ithimi tiganite no fataraga githimi kia mililita 20 harĩ lita 20 cia mai ni wega tucokerithie thutha wa ciumia 3 nginya 4 tukania bench 300SC na Sky Seal Gold nigetha enyite na rute wira wega yukaga na ithimi tiganite o kuma mililita 20 nginya lita 5 koguo ri wendo kwigia ona hanini Muriuki nake ni akoragwo ehaririirie mwaranirie agutaririe uria ukuthondeka urimi waku 0725 50 40 39 nĩ ngatho thaa igĩrĩ tigarĩtio ndagĩka igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria no nyende o ndagĩka ĩmwe tu tũririkanie mũthikĩrĩria atĩ Muriuki agweterere na njĩra njega no ende gũkũnengereria mweke wa gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio warĩma ũkarĩma ũrĩmi wĩna umithio reke tũcoke kũrĩa kwa Botakem ithuĩ twaingĩra kwa Beloti 720 eno ekorwa na ba mera-inĩ ta waru minji meciri wakorwo ni ginyagia nyanya ciaku reke turwe na Beloti 720 WP eno tukwiraga riu uria we ukuhuhira no mililita kana 2-3 cia Sky Seal Gold ugutukania na gramu 50 cia Beloti 720 WP ucoke utukania na mai lita 20 tukania wega ucoke uhuhire waru ciaku minji meciri ni wagitira ginya nyanya Beloti 720 WP ni njira njega muno ya kurwa na mbaro cine wokira ndukae guthie mugunda ukaurora ugaita maithori uria turabatara ni urimi witu twike niguo mwihoko witu no twike ni uratuhe maciaro na magetha tungitwara thoko twendia tukainukiria ciana king'otore tukona fithi ciana ikae humba ona tukahota gukuria ithue miturire itu nayo Epic 130SC ino tukwiraga ni tondu wa kurwa na ume turaugire kwanja irutaga wira na njira igiri gwe systemic oro domwe na
contact ino ni tondu wa kuringana kunina niyo tugaga rapid knockdown ni wega tukwire ati we ukubatara o kuhuhira mililita 10 cia Epic 130 SC ikira lita 20 cia mai wega ni ati muriukia koragwe hariria nigetha mwaranirie na Epic 130 SC ni gukoragwo neno ya systemic iria mimera egucagia na kogatambi goka komba hau gagatwika ni kanino ni kuri ume kwina leaf minus kwina thrips meriri bugs ni ukuona muthigiriri ni ukuona ndedo ino ni njira njega ya gucini na Troga Sky Seal Gold mililita 2 nginya 3 niyo tugutukania ucoke uikare waririe muriuki 0725 504039 nä tha igä cia rå na kuo kå mwena wa Garissa nä tå makä te må no nä tondå MCA umwe nä akoretwo arutä te wä ra wa kå makania aroire kahiå arathiä kou araticå ra andå marathiä gå thiä na thina ni uramenyekire urari tondu irari uhoro wa kumakania andu nginya maraguaga makiura it was so scary na rokaga akiuritie kahiu ate kumaka na ni muthuri munene ungigutuma uticuke omake ni ndiramakire muno by the way no uri wakora andu mateharire taru mundu angiuka taru ugo tuikarite muteharire no ona no agerengero nene muno barataka sisi na big salute Inoro Roshine Roshine roega goko ni mucie wotuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria Murang'a na thirikari ni uritio tige gutiganiria mathukuru maria mathomagirwo ni ciana iria ikoragwo iri na wathe kana mabataro ma mwanya ni ndumiriri heanitwo ni andu a wendi mwega thutha wao gucerera thukuru wa Kirunguru uria uri kuria mwena wa Kandara Murang'a na kuona mathina maria magumeirie arutwo matanyihiire 70 nio mathomagira thukuru ucio no indi makomaga irathini ni undu wa kwaga ndomu cia gukoma oro hamwe na kwaga rigitari wa kumarora. Mwandiki witu kuria muhuru wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ni aratumenyithia uhoro uyu. Guku ni cukuru-ini wa Kirunguru Special mwena wa Kandara Murang'a na uria uthomagirwo ni arutwo aria mari na mawathe matiganite. Ona thengia wa kwigwatira ngumo nene ya kunyitirira ciana iria iri mawathe, cukuru wa Kirunguru Special ri na mathina kihiri maria ni hamwe na wagi wa arimũ a kũigana, wagi wa nyũmba cia gũkomwo ni ciana amu marakoma irathi-ini, wagi wa marigitari ya gũthũrimaga ciana ici gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hilda Murungi niwe mwarimũ munene thukuru-ini uyu. Ni ciana ciria ciena wathe wa akili na tukoragwo na ciana 70 ni turenda ona bathi ya thukuru tondu kwina ciana matura-ini cienge otaguka cukuru o rucini ni turenda kwinjirwo mai. Nake ni murugamiriri wa ruhonge rutari rwa githirikari rwa Peter Mbogo Foundation. Kira tungika ithuĩ makiria ma maundu mau twamarehera moteithio wa irio, kindu gia kwihumba, mirengeti, mathabuni, no tuhoe thirikari yongerere mbeca nyingaingi gwĩ thukuru ta ici nigetha ciana ici tigae guthinika uhoro-ini wigie aruti a wira. Tariu ni twakora gutire physiotherapist. Aya meyumiritie hindi ya icera ria arutwo aria manathomera cukuru-ini wa muthingi wa Kirunguru, kuria matugite arutwo aya na indo citiganite guku makienda thirikari hamwe na andu a wendi mwega guteithiriria thukuru uyu. Wega mo tunyitane turi othe tuhota gukumeke undu itwike ni effective kuri the community na ciana ici cirathomera guku na challenges cina cio. O gikundi giki ni kinyitete itemi hari uhandi wa miti ya matunda thukuru-ini uyu.
to nĩ tuona thukuru ĩna mũgũnda mũnene tũtigũtigĩrĩra o hau nĩ tũgũcoka rĩngĩ tuongerere mĩthemba ya matunda tondũ ciana ici handũ ha gũthiaga kũgũragĩrwo matunda ya matunda me haha arimũ ao nĩ marĩhotaga kũmatuĩra na makarĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona still mĩtĩ ĩngĩ ya ũndũire no tũkũrehe handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩrũngũru Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru na aikari itũra rĩa Mwĩciringĩri rĩrĩa rĩrĩ ward-inĩ ya Hell's Gate gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naivasha nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na tabarĩra ya gũtambĩrio maĩ ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao. Moigĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ nyota wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 ĩndĩ rĩu merekeire kũhũmũka thabarĩ ya gũthiaga njũĩ-inĩ gwetha gĩa kũnyua. Mũjumbe wa ward ĩyo Virginia wa Maitha arauga andũ matanyihĩire 1,000 nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Naikuru. Ngige wa Nyamũ nĩwe mwandĩkĩtwo Naivasha. Kũringana na MCA wa ward ya Hell's Gate Virginia wa Maitha, tabarĩra ĩno ya maĩ yakuire makĩria ma mĩaka 4 mĩhĩtũku kumana na thirĩ wa thitima ũrĩa weyoranĩrĩire tabarĩra-inĩ ĩyo ya maĩ na ikari makĩremwo kũmĩrĩha, na oho baibũ iria ciahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo igĩkorwo nĩ ciathũkire. Tura hand over gwĩ contractor muradi uria tugwikirwo baibũ ta ici murona haha cia 3.7 kilometers kuma borehole kũrĩa rĩ iria cigũka nigetha wa mbere tuhingure thibitarĩ ino ĩ haha nĩ mwamiona ya Mwĩciringĩri dispensary ĩrĩa ĩraikuipwo by July. Mĩberethi ĩrĩa yekĩrĩtwo yarĩ substandard. Rĩrĩa twaneire Naiva Wasco mahũra maĩ rĩa mbere maĩ mahũrire hakuhĩ guothe, nao magĩkorwo matirĩ na budget, rĩu ona magĩethaga budget na ithuĩ tũrona ta kaunti tuhe muradi ũyũ mbeca tondũ ona Naiva Wasco no pati ya Nakuru County. Tabarĩra ĩno nĩ ikenereirwo nĩ aikari arĩa marĩ na ng'ano cia mathĩna marĩa macemanĩtie namo magĩthiĩ gwetha maĩ, na andũ ethĩ magĩtanywo kũgunĩka na mawĩra ma moko ta ma kwenja mĩtaro. Oho magatanya dispensary ya Mwĩciringĩri nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra hatarĩ gatithio yahingũrwo. Wanjĩrĩirie kwaga maĩ mwaka-inĩ wa 2007 nĩguo guo tuone nĩ tũkũnyua maĩ ihinda rĩtarĩ kũnene. Nĩ gũkena tũkenete ithuĩ atumia tondũ tũrona nĩ twahũthĩrio wĩra wa gũtaha maĩ, tũkaigua nĩ wega mũno tondũ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ na maĩ. Ithuĩ twetagĩrĩra mbura, okorwo nĩ ng'ombe tũtwaraga kamĩno mĩrera kũrĩa kĩanda hakuhĩ mĩa kĩanda, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩnoga mũno. Muradi ũyũ nĩ ũroka gũtũrehera ona baida nene nĩ tondũ kwĩna dispensary twakĩte ya guoko gwakwa kuorio. Tũrakena mũno nĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩna maĩ na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Ndagĩka 7 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũrathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau nake Sam Njuguna atũtonyie ndũnyũ-inĩ ngũrani tumenye ũrĩa mathogora ma indo ma redio, na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nginyagia thaa 3. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩtana nĩ rĩrutĩtwo rwa gũteithia rũhonge rwa ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na njĩra ya kũruthũkĩra mbeca makĩria. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa gwĩcũrania kĩgĩna kĩa ũrĩmi kĩa Financing Agri-Food System Sustainability Finance kĩa mwaka ũyũ kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ Nairobi, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ rũthũkagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa bajeti ya bũrũri, ona thengia wa gũkorwo na itemi inene harĩ ũtonga wa bũrũri. Nĩ kuma na ndeto ĩno Minister Kagwe orĩtie honge cia kũheana mbeca kũhĩmbĩria njĩra cia ũteithia ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhinga ithenya rĩa mbeca iria nĩ gatagatĩ ga ciringi tiririoni 7 na tiririoni 12 nĩguo gũkinyanĩria ũrĩmi mwega gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. To work together with my colleagues at the National Treasury, in Parliament and in other policy making spaces to gradually raise the budgetary allocation to the sector. We have to lend at low interest rates and encourage our clients to adopt modern farming methods by embracing technology. We must push contract farming. We must sign future contracts and encourage participation in commodities and future exchanges.
Ngorono ya wonjoria. Thogora wa mbembe nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra na gũtuthũra ciũria ciĩgiĩ kũiganania mabataro ma mũingĩ na endia ya mbembe. Gũkũ Nairobi thogora wa kilo 2 cia mbembe wambatĩrĩte kuma ciringi 80 nginya ciringi 120 kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa thĩ ya mũtu kĩa United Grain Millers nĩwe Samuel Kimani augĩte thĩna ũyũ umanĩte na kuongerereka kwa arĩa marahũthĩra mũtu, mbembe itakinyanĩire ikĩro na kwambatĩra kwa thogora wa ũkinyanĩria. Kimani norĩtie thirikari kũingĩrĩra gatagatĩ nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa mbembe ndũrambatĩra kubana mathĩna maya. Na kwa sasa hivi mahindi si mengi ambayo imechangiwa. Mahindi ambayo yanapatikana hapa nchini waga yanatumiwa na watu na yanatumiwa na mifugo. Kuna sehemu nyingi sana ambazo zitoi quality maize. Kwa hivyo na mahindi yanapatikana ya kusiaga inakuwa ni ndogo. Kwa sababu hiyo tukaweza kuona bei imeendelea kupanda juu kuliko vile ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Kuna mahindi ambayo ilikuwa imenunuliwa kiasi na serikali pia nayo inataka kureleziwa millers ili kukuwe na flow. Pia kuna vile unaweza kupunguza sana bei kwa unless government ifanye kitu ambayo inaitwa subsidy, pia nayo cost of production lazima inaangaliwa. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa nyanya na itũngũrũ nĩ wambĩrĩirie kwambatĩra gũkũ Nairobi na gũkinya ciringi 100 harĩ o kilo kuma na mbura nene ĩrathiĩ na mbere kuura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No mathogora ma nyeni ta thũkũma, spinach na kabici iticenjetie kũrania gatagatĩ ga ciringi 30 na 50 harĩ kĩhũba. Onjoria maugĩte gũthũka kwa barabara na magetha gũcoka thĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire kũnyihia kwa itũngũrũ na nyanya thĩinĩ wa thoko na gũcũngĩrĩra mathogora macio kwambatĩra. Sasa hivi unanyesha hivi unakuta hata kazi ndio sasa iko chini. Kazi ndio iko chini sana sasa hivi kunanyesha. Ununuzi uko chini kabisa, biashara iko chini. Hata customer venye walikuwa wananunua mbeleni hawawezi nunua sasa hivi. Kwa nakata sukuma, ile tunaiona mvua inanyesha sana, ina itaweza rudi tena ikue kidogo juu mvua imeharibu shambani. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyita ũgeni tũhungure ndũnyũ-inĩ citũ. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi kũrĩa ndũnyũ-inĩ itiganĩte cukari kilo ĩmwe ũrendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 160, lita ĩmwe ya maguta ma kũruga arĩ nĩ kwambĩrĩria ciringi 150, mũtu wa ngano kilo 2 arĩ nĩ ciringi 140, nayo bagiti ya iria arĩ nĩ ciringi 60. Kwa sasa sukari imeshuka kidogo, at least kidogo, lakini bado haijashuka vile tunataka. Sasa 1 kg tunauza 160. Mafuta lita moja sasa ni 250. Hii ya kupima. Unga ngano sasa tunauza ile 2 kg tunauza 180. Maziwa nayo bado haijashuka. Maziwa bado imekwama tu pale 60 kwa paketi. Tukihugukira magetha ma mĩgũnda-inĩ o ndũnyũ-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, kĩohe kĩmwe gĩa thũkũma kĩrendio kwambĩrĩria ciringi 20, mboga arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 100 nginyagia ciringi 150, waru kasuku arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 80 nginyagia ciringi 100. Sukuma nauza kunaanzia sukuma 20 na 10 pia iko kidogo. Cabbage iko ya 150 na ya 100. Avocado kuna size ya 10 ya 20 depending venye iko na size yake. Kilo tunauza na 100 kwenda juu. Kuma gũkũ Nairobi twerekere gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kureso ya Rũgongo kaunti ya Nakuru, kũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmũrĩkĩra mathogora ma indo itiganĩte ndũnyũ-inĩ ya Seguton. Matumbĩ ma kienyeji tray ĩmwe irendio ciringi 550, gũkũ matumbĩ ma grade makĩendio ciringi 450, thandara irendio ĩmwe ciringi 15, jinja irendio ciringi 30, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe kĩrendio ciringi 150, meroni kilo ĩmwe ikendio ciringi 70, marenge makendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 na ciringi 70, ndimũ ikendio ĩmwe ciringi 20, kabici nayo ikendio ciringi 20, dania na hoho ikendio ciringi 11, macungwa
mahũa makendio ciringi 15 rimwe gũkũ nacio waru ire fere ya kilo 10 ikendio ciringi 300 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko ya Segutuon gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho Kimani, na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire kuma ndũnyũ-inĩ citũ. Ũrorĩma gũkumia, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Thafuri 57 kamuhariga 11 wewe ngai togira utogire iguru ria iguru riri waku ni oge iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ogeni igongona-inĩ ria kugoca na gutogeria ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitĩtwo ogeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ni ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca ngai nĩ aini a kĩgoco na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgerie rĩtwa rĩa ngai twĩ hamwe. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari taniĩ. Na wahoya ngombo ũratũmĩrwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikaingĩra M-Pesa-inĩ yaku hau na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Aikaria gatero, oginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ ngatho arĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 18. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wetatũ, na waigua wetatũ nĩ ũmenyaga hingo ciothe nĩ tũkoragwo twĩ na mũtaaramu na mũno makĩria nĩ rĩgĩtarĩ, na tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ gũkorwo andũ magĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũgima wa mwĩrĩ. Tuikaraga tũkĩragwo nĩ kĩrathimo nĩ Wambui wa Mũturi, no reke twambe tũigue ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũno makĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ wa meciria. Tũgũkorwo twĩna Jane agĩtũgeithia na twĩre kũrĩa tũraga. Jane, karibu sana. Asante Jeff, good morning. Good morning, morning. Ndĩrĩ okuo ndoire na gũkũ matũra-inĩ. Ngĩtũmĩkĩra mũingĩ kana tugaga ngĩheana services. Yes. Tondũ onawe Jeff rĩ nĩguo ũkorwo wĩ haha ĩyo ĩkoragwo ĩ purpose. Ũguo nĩguo Ngai abangĩte atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũgakorwo Inoro FM. Yes. Ũgĩtũtwarithia Hagaria show na gũtũthomithia ũndũ wĩgiĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre. The same case, my purpose thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na I'm so passionate about it Jeff. Ona ngĩaria nĩ njaragia ndĩkindĩire mũno ngauga mental health kana ũgima mwega wa meciria, ngomaga
ngeciria ngokira ngaria uhoro wa ugima mwega wa meciria na thaa ici kuringana na uria ndari tukaga ni ndari ciarekereirio ni ugima gitago gikundi ugima wa mwiri thi othe tagwo WHO andu ana riu tukinyite andu ana umwe wako muhinyiriku meciria riu ni tanie we Nyox na Muhia umwe witu ndari sawa nahanyirikite kimeciria yes riu mugitara muriana umwe wanyu ena thina wa meciria na riu mweri uyu wa May thini wa thi yothe ni tuko tugikungwira tugaga ni mental health awareness month tugeka kindu gitagwo sensitization kana ni guthomithia kana ku empower andu undu wigie kana iguru ria ugima mwega wa meciria na kwi maundu maingi muno tukwaria Jeff na thengio ni kuhe kanya gaka muingi wa Murang'a no ndira utungatira especially Keno Town na magaithikio othe maratuthikiriria Kenya handu ya Roma kinya diaspora na tugea na feedback ginya kuma diaspora makuga ni turathomithia wega me karibu sana tuthome undu wigie kana tuthome uria tufatie kumenyera meciria maitu tondu thaici Jeff maundu ti mahuthu na maundu matirahutha no ni tufatie kumenya atiriri hindi ya maundu mahana ta matarathi uria kwagirire what are we supposed to do ndufatie ati Jeff maundu makurituhira ukorira haria rwiru twiragwo rwirunagera haria ki ruhuthiire ukona andu ingi mostly maremwo ni ku manage kana ringi kuhota gwika maundu maria mafatie gwika kana maremwo ni muturire wa rituha either andu ingi nona ni morira njira iria mekuona ni yagirire kuhitha mathina na njira icio ni itiganite Jeff na ingi highlight no njuge ati andu ingi nokora mundu ni anyua njohi ndae munyua njohi ni anyua njohi muno mundu ndare wa ngui ni ambia ngui family-ini mundu ona kuia ukona mundu ndare muici ni ambia kuia indo ciene ukona mundu ucio nginya riu ni atuika ta nenda-ini cio kinyaniria ni urarumana muno na ni tutengera kujajia andu acio na ringi matiri sawa ringi niki ni mahinyirikite meciria no matioya atiriri ati hakinya hau fatie gwika ati fatie guthii kumatha uteithio ku tondu in this life maundu mothe ri ni makoragwo na kihonia yes na kumarira wirigite gukuri ngwiciria kwari early December yes dio kan wonete ciiko cia kwiruta muoyo ni cithiite iguru muno muno makiria hari arume exactly na cia andu kwiruta mundu akoya kamba agecuria ugia kauma nyumba iguru akeguithia na ni wiguaga hihi edia mundu areguithia andu maugaga mamwiraga mamwe encourageaga eguithie haya undu uria ungi ningi urehete githina muno ni horo wigie ndugu ukaigua muthuri oya kahiu athecanga mutumia wake amuraga oya mushinga oharatha mutumia wake na kana mashira maya mando kwiruta muoyo ri ureciria hihi kana we warora urona ta maraumako riu ri reke oguo tuga Jeffrey like the most recent case it is so unfortunate ati ni tugukorwo tukeria ndeto icio haha onia no ni ngwiciria ni uronete case irari chaka mwanake we ikirie kuma ngorofa iguru I think ginya society itu haria kinyete ri ndikoragwo ringi ithomithitio tungigakinya hau one mundu titheru arenda kwiruta muoyo ufatie kumuteithia atia tondu waiguaga kinya behind the scenes no igua andu makiuga jirushe wiki araikane megukunyitirira koguo ri ni kuonania ona ithue society tutina compassionate ati tuona andu mahinyirikite kimeciria tutitengeraga kumateithiriria like no igoti ya rineneri ni reugire mundu wothe ungikageria commit suicide ndafatie kunyitwo gatwaro borithi kana gathi guthitagwo mundu ucio ni mundu murwaru tondu mental health tukaka ugima wa meciria kana mundu hinyirikite meciria ucio ni mundu murwaru otoro ngirwara malaria otoro ngirwara ke mirimu ino giothe either communicable kana non communicable diseases na riu ri kenjuge maundu marito hari ni tufatie kumenya atiri na nikio twi ha purpose area i muthenya wa muthenya kuthomithia andu twakinya hau ri tufatie gwika atia Jeff no it is so unfortunate ati mundu ni akinyaga handu tondu ngikona mundu Jeff oete kahiu kana koya musinga akanina family yake ona ni tuonete ginya mostly ona ni tuonete news-ini mundu ucio ndakoragwo ati sawa meciria-ini make na titi ati ni undu na ti undu ati akoragwo abangite kwa ihinda inene tugaga hindi iria watuika compress kana maundu maria makuhinyiriirie makinya handu haria tugaga ni muico ukinyaga stage tutaga explosion stage hau waona a take action kana oya ikinya
eka kiundu kiu gya gwika atia gya kuha mundu ucio ngi hau no harakinyite ki explosion stage no ndibatie gwika uguo tondu maundu maingi Jeffrey mambagiriria nona maundu taruona ugikinya kurara mental health kana urware murimu wa meciria ikoragwo yambitie ni kaundu kanini muno na mostly ciambagia stressors tugane stressors ni experience kana maundu maria mothe tugeragira o muthenya tariu ri ndikuona gitumi kia mundu twithika road tukite fara wahingiririo kana mundu akuingira uru wauma na either muti wa muti wa icembe muthe witagwo muthe wathi wa gutha ndereba tondu riu ri ubati kwamba gwika atia kwamba kurugama gupose yangikorwo mundu ucio eko avoidaga kugutha mundu ungi na tuge ndikutetera ndatetera ati mundu ucio ringi ukiuma na mahitia tondu maima mahitia no riu ikinya riu woya ri niria kuonania atiriri he handu tarahota kwi manage tondu ubati kwi manage rira waigua no wahinyiririka nginya meciria ri kana wone he kiundu gya gutindika ati nginya hakuhi kuya ikinya moko-ini maku ri ni ubati ukona kindu twitaga self control na riu ri na nigwenda hinyiririe andu aria othe aria maratuthikiriria muthenya wa umuthi angikorwo ni uraigua ni uhinyirikite tondu gutire mundu ona ithuĩ twi haha studio gutire mundu tari wakinyio ni kaundu haria mwisho ukaigua na ogwo waiga either ni muthuri relationships ni nginya ndugu wana na andu moraganite nginya ugakora nginya ona maundu-ini guku bururi-ini no turakeigua maundu wakora andu ni makinyitio ni maundu mwisho nginya ukona mundu aroka agacina ngari ene uria gutagiriire ndiukanarorera MCA wa kuria Garissa aingirite na kahiu mukawa-ini na kahiu atengeretie andu atengeria andu agacoka atengeria andu agathie kihuraga matching uguo kahura salute 1 kahura salute 2 ucio ni mundu murwaru ucio na ni mundu riri in fact tutigane hari arakiri armed ri ucio ni mundu ni njugaga the first step ungikona mundu ni akinya hau tondu andu ingi matimenyaga riu thina wa murimu wa meciria ri ukakuoneka kuri andu ayangiriria wirigiro riria utuonire Jeff ni woka nducanurite njuiri ringi woka uri uraraire na kinyatho goka wira niguo roka hindi yo ri ukoragwo ringi ni utigite kwimenya no ithuiri twina guku turakuona tufati gwika atia interventions ni iriku fati dona okorwo mutiti ndahana nyoks sho ya rusini ona nyoks dara smile na ira ndaratigwa rahana gofati kumirite umuthi wi sawa tondu we niwe umukuhiriirie ni worona behavior change riu mundu ucio uronire atengeretie MC atengeretie andu na kahiuri magirethire njira ya kwamba kumutunya kahiu mamudisarm macoke mamwe mamutware thibitari tondu o guku tuikaraga ri kwi andu makoo na mathina ma meciria makoo makihuthira ndawa no menye ndawa no irege relapse ringi ndakoretwo akinyua ndawa ringi ki ni mundu wina schizophrenia ni mundu wina ki mathina ma meciria ni kuri mirimu mingi ya meciria wakora mundu ucio ringi ni akinya handu ni athie ni agia na relapse ni athie ni atuika psychotic ni tuga riri ni nona riu behavior tayo yake rari behavior aggressive riu ni ona nginya ni ambia kindu kiria aronire hakiri ciake iramwirire no oire kahiu tondu acio andu acio aronire marona mahana thu that is the word of someone who has a mental disorder nikironire we arari imu yake rari yake kwigitira andu acio no riu intervention ya mbere kuri andu acio mabati menyore mekumutunya kahiu mamutware thibitari na macoke urio meguthi kuria meguthi thibitari mundu uria megukora ri abati ku dig history ya mundu tocio ri thino yumanite na tondu gutiguo ringi ahanaga iyo kana iyo riu ringi ari na mirimu iri ngenda hiyo huti na njira nguhi murimu wa mbere ni schizophrenia ucio wa gweta ewe nginira etagwo bipolar ngenda huti murimu iri twitaririe utiganu kana imwe tu riu one of the things taru schizophrenia tukaga ni riri thini wa brain ni koragwo na maundu maingi makoragwo tucietaga neurons ndio kana tuhote gutariria na gikuyu kuringana uria brain itu iformetwo ri ni koragwo na tukaga ni tawaya nona radio ure kona ya ku thiini cia gukinyia ndumiriri ungithia kona alteration tukaga ni riri ringi ni handu hena short na short no ukena maundu maingi muno ringi kugwa kuguthwo accident kana ringi ona age is also a factor ni ukoraga mundu ucio ringi ni agia na schizophrenia na kindu kingi twitaga genetical disposition iyo tukaga ni hindi ya mundu kwanyu kungekona na genes cia kuhinyiririka meciria kana cia mirimu ya mathina ma meciria ona we ni ukoragwo na we at risk ya kugia mathina mau
dementia ri iyo ni schizophrenia. Dementia nayo ri ni mirimu ire yukaga ringi ukuruini with age na taru dementia ndungikora mundu munini ena murimu wa dementia. Na dementia mostly presentaga na kuriganirwo, confusion, mundu ndaremenya kuria ri tondu ni magioka kuria thibitari ugakoraga mundu ucio ri ona taru ni ari ndarahota kwihe irio, yani muturire wake wothe ni wa banguka. Iyo ni dementia na mostly andu a dementia mabagia from onset yabagia from 45 guthi na iguru. No schizophrenia ri no inyite andu anini. Yes. Bipolar bipolar nayo no murimu wa mental health. Tugaka ono ucio no korwo ucangirwo niki ucio tuga genetical disposition rigi kwanyu kwina genes na rigi ona trauma ni hindi ciothe ungigia rigi naki na mirimu yothe by the way Jeff yumaga thiini wa brain formation ya brain ri ni ugwa gwikiria gwi frontal lobe maundu mau mothe ingitugitwa guthomithia no tuthomithire the whole day gukinyaniria ndeto icio riu tuga neurons maundu mothe magukinyaniria ndeto icio magikome altered rigi through kuguthwo kana rigi kwanyu rigi ni gukinyaga mwakinya certain age mwakoriaga mathina mau kana rigi warwara ona in fact kinya no urware murimu he mirimu ingi rigi ungirwara ino chronic ugie na ego expose gukorwo na ki na icio bipolar kana schizophrenia na mirimu yothe ri tuga ni manageable na ni gweta njiri andu atiriri hindi ciothe ona mundu ni agaga confusion tiga ku assume ate ukaugaga atire mundu uyu ri mundu ni arekiri atia ringi ni njohi anyuite tondu andu ingi mokaga na singizio ati mundu ni kuriwe muriu kana he kindu arekire kana ni kurogwo in fact andu ingi maugaga ni kurogwo ona kwanja mundu akiyariria ndimahinyagiriria undu wa mbere the first station ni guthii ni thibitari reke athie eko mental assessment na icio ni twikaga diagnosewo na in fact tugaga ugikwo assessment nginya ni hakinya handu taru iyo schizophrenia ri ni uthia nginya ukahurwo nginya mbica cia mutwe kurorwa kana hena gathina tondu iyo no njira yake ya ku manage kana ya kutuma ona ndagitari amenyerere kana hena thina ungitiga ucio ringi we present no korwo ringi ona we murwaru murimu ungi ukurehere confusion kana ukurehere kuriganirwo kana ukurehere gitoro kiingi no ukauga atiriri ukauga ni mental disorder asa tutiugaga uguo tuga no kinya wiko assessment na mweri uyu wa May thaisi ni ndirahinyiriria andu na andu ni mekwenda nginya mageka kindu tutaka background check angikorwo kwanyu ndwe history kurio ciaritwo ndugakinye haria miaka 45 guthi na iguru ugie dementia kana ugie schizophrenia tugage atire ringi ni mathina no ukorwo kinya ni mathina maundu uragera ringi maritu no ugakora ringi kwanyu ni kuri na genes no ruwa ringi siblings anyu matirwarite no ene cia gukinyira kuko andu ni gwenda meke atire woi kinya ria kwenda kuimenya na this mate anathira ni gwenda hinyiriria andu othe maratuthikiriria thiei thibitari oyo hakui na inywe mwiko kindu gitago mental assessment. Haya, murimu wa meciria na baridi kana matu ukagirako kejuge yo ni tugaga iyo niki ni myth andu maugaga ati hi matu meguka no mundu ucio ni onaga ni arwara me kana ni ambiriria gwitigira hatire handu ciukanagirwo na hanini hati handu iranyitana in fact tugaga atiriri when it comes to mental disorders rimo ni thia na mood rimo wakora mundu ena high mood low mood no gutiramakania ni utugo kana ni muthenya riu tutiendaga kuguthina na ati ni matu kwina riua ni riarite muno aca gutithiaga uguo ungiuga uguo ni uku misdiagnose tukwaragia nawe utanaingira onea uhoro wigie arume arume ni mekoraga hatikaini iyo muno na ndagutarira ndakwira atiriri gutiri kindu kiuru ta hindi ria mundurume angiikara aigue ni ndita Jeff ndare muno go provide mutumia ndare muno go provide ciana ciakwa ndare muno go provide mathi ndare muno go provide andu aria makoragwo majihokete significant other kuri andu angi haya number 2 ri ndakuria atiri ni kigitumaga arthuri metane chairman mkuu wa ni kigitumaga andu metane uguo mutongoria mutongoria ni tondu ni uraigwa atiriri mundu ucio ni arahota gwika maundu maria utangihota gwika na ri uhoro wigie murimu wa meciria na uhoro wigie uhoteku waku ta mundurume gwika maundu ri tugucimanjia atia riu ri kenjariria thuri na mostly tondu ni watongoria ni njiraga thuri inywe ni inywe atongoria
thini wa bururi ri no ni gukona kundu ringi president ni mutumia no athuri kuringana uria twakorire kana how we are conditioned especially ithuitwe in African countries kana African culture. Muthuri afatie gukorwo kiongo kana mutongoria thiini wa mucii itura-ini kana kuria kungi guothe mukoragwo yes kende ndire muthuri riu ri hakinyaga handu to uguo tuga tondu niwe mutongoria, you are the hero to your family na niwe the significant other no afatie gukorwo na solutions cia maundu mothe ma family yaku na ringi no gwathia ugakora ringi maundu ni marathi kuringana na uria gutabangitwo maybe ni undu wa economy gukorwo etari njega mathina maingi muthuri akarwara akaremwo ni guruta wira ringi ngui no meona gukundu family cikoragwo na ngui ugakora muthuri ri ringi ni arakinya handu akaigua ni ahinyiririkana ni akinya mwisho he kindu njiraga andu he steps inya ingienda kuhinyiriria athuri especially ara maratuthikirerio na aria mena kuu matura-ini ndimeri atiriri undu wa mbere ni wega kwamba kwimenya na gwitikira hau uri tondu undu uria nyonaga Jeff uhinyagiriria andu ni kwaga kwamba kwitikira angikorwo nduri mbeca Jeff nduri na ndungigithi kuya ukiuraga ugitige family yaku na ndungigithi ati uthi ugeke ungumania wiki atia na ndungigithi ugeka maundu maria matagirire ati niguo hote ku feed family angikorwo nduri na maisha ni magutindikite makinya handu heho we ukatuika wa kuhinyirika ta mudrume no kaigua udrume waku ndukinyanire aba we itikire number 2 hekidu tuka ku avoid ni gwika atiriri ku avoid ni kuregana na maundu maria mothe urona magutindikite ugakinya hau uri tondu ni ukoraga ringi behaviors kana tuciukaga riri tukaga he maundu twikaga muturire-ini maria mathia magatukinya mathina-ini na andu ingi ni wonaga Jeff ni maregaga kweherera maundu mau number 1 tari uri ungikorwo ringi biashara ringi rathi na mbere gukuhinyiriria ndungithie uona muthuri biashara yaku ndira peak kana irakurehere hathara ugathi gukomba mbeca runi bengi uitiririo biashara yo tareka atia itari ira thrive kana itari irakura kuguo ni ufatie ku avoid maundu ta mau number 2 avoid andu aria the makoragwo me negative muturire-ini waku na njira ino ndirauga atia kwi mundu na niwe ni njui Jeff wi muthuri ni wi arata ku the ufatie ku categorize kwi mundu Jeff na ni murata waku ona ngiona wina thina madange guteithia those are the people you are supposed to avoid na ni njui ni muko mumoi na ni igua ni mostly ona ringi wathie urarire voi hora hota guteithia andu no arimo kumateithia ukona mundu ucio nginya ndagakuhurira thimu ringi number 3 tugaga ni ku alter ni riri alter taru mostly mundu ahinyirika meshiria make ni tondu wa experience ku alter ni riri angikorwo ndu no ware mari ndigutinda haha undu waremera gwika ati ungi ikinya riu ringi ku alter uka nginya meshiria maku na hu no tugaga ni change tondu mostly ukoraga andu ingi ni maremaga ku adjust kuma status mambe maikuruke b tondu andu ingi riu guikuruka uko gwithina andu ingi menda guikara haha on top ukenie kirindi kana ukenie society tubisitaga societal expectations niguo ndukonake we less than a man less a man nigwenda njire athuri atiriri ku alter ni kweheria maundu maria mothe urona ni mararehe nduma muturire-ini waku beat ginya icera riu beat oko ni biashara yani ugerie gucenjia as much as you can na niho njugaga atiriri no ginya seek help most of the time ukoraga athuri ni hinya muno kuga mena thina na hau no onaga andu ingi ginya ni makinya mwisho ginya mundu akona ndari na bata wa gutura muoyo akeyuraga na nikorona ringi ona undu uria ginya mundu tocio tunire aruga ngoroba chakari tokorona ni kaundu kake hotete ku manage ginya family-ini yake wafatie gwetha uteithio na ni hinyagiriria andu kundu kwa mbere kwa gwetha uteithio ni kwanyu mucii na ngikorwo ni umite mucii wina family kana wina siblings wina aciari ndukanaigwe thina guthi kumera ona kabi mako sideline kana makuingate kana mario miario riake mekwaria no uga mathina maku uma he muciari kana he family yaku kana andu aria mugitainwo nao kana through blood
thie kuri arata na ni njugaga atiriri ungirora sako yaku Jeff andu acio mucerithanagia nao ri ni andu ungihurira thimu maguteithie ni andu mangimenya wina thina ona ndukabatare kumwira wina thina ni kurora one Jeff ri asa Jeff uguo anginya araria ni araria rude Jeff uguo titugo tumui akwira atiriri reke huthire ritwa ria rihuthagirwo na ukumuta akwira baba we sawa we ni mundu oe time yake akurie time yo ikane jiganu it is enough ginya gucenjia muturire wa Jeff niki tondu riria akuria kana we sawari andu ingi ona makoragwo metereire mundu woko wona mena thina mahote kuhinguka number 3 na nikio njugaga ginya kanitha-ini njugaga we belong to ithuothe tubirongete to any religion kanitha-ini ukoragwo na andu aria wonaga ni andu makinyaneire tondu okuo kwina andu crooked na sorry to say this because I'm speaking about a church ukona mundu kanitha-ini kwi andu mangiguteithia either warie na father wanyu warie na metagwo atia athuri a PCA kama elders a PCA acio oko twari uhoro wa athuri umuthi mundu urona ni ako inspire thini wa kanitha ya nyuri talk to them rigi mundu ucio ri no age ginya guko rigi ona tibesa urafatara Jeff urafatara mundu aguthikiririe akwire kiugo and everything else change number 4 na huna hana tuigagirira ithui ungiona kuna muturire-ini waku we hogoro ku wahora githiuru gutire mundu urona takinyanirie kiro cia guguteithia tondu ithui uria tumbitwo twiragwo tumbitwo na personality difference kwi andu makiraga na kwi andu aria kwi mundu tangihana ndeto ciake ona kabia kwi no ndakarute mathina make na gukunja hau no tuhe andu rutha ingira thibitari iyo hakuhi nawe in fact ona patient akwatani maumaga outpatient department tondu egukari ere dagitari ni ndenda ndire sawa ndiraigua dagitari akamenya uyu ri ti murimu ni haha akauga atia ke gutume riu ndego tumwo kwe jeni kuma hau ri no tukaga referrals no ciambagiriria na gutire mundu wanaingira thibitari akaga guteithika andu ni matige guoya basi tukwamba gwikiri hanini twina Jane Kiruthi tukiarĩrĩria horo wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria harĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka oro 19 ĩndĩ wiki ĩno nĩ ya Mama Soko na Citizen Duka, nĩ marakwenderia thũkũma, magakwenderia watermelon, na marakwenderia marigo, na nĩ makũgũithĩirie bei ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ na excuse ya kũrĩa ũru. Hihinya *487*5# na ũcagũre fresh deals rĩhana woe kũrĩa gwa Quickmart ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũteithĩke. Ungenda guthie kuria county ya Nyeri ushera kundu gutiganite kundu ta Outspan, Treetops, Panari, kuria na Nyahururu, Pelican Lodge, Predin Flamingo. Wimoroboye na njira njega muno ni View Travel. View Travel ne kuhete mweke wa gukorwo gicera guku maine ni Mombatha ona kuria gugwitwo Masai Mara. Namba ni 0703 254 oro riu uhote gukorwo wikarite wega. Tutigũikara oro uguo, reke tuthie kuria kanitha-ini muthenya wa Sunday kundu gwitwo PCEA Kitengela Township. Thaburi 57 muhari wa 11 na rekauga we Ngai tugira utugerio iguru ria iguru riri waku ni ugie iguru ria thi yothe. Nikio Inoro FM tukunyitete ugeni igongona-ini ria kugoca na utugeria Ngai ni Jumapili ino tariki 25 mweri uyu tukiri wa gatano ni kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitetwo ugeni ni mutungatiri Reverend John Muhinyia. Igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucine ni ugoko cemania na memerekia wendete Inoro FM ukatutindani ukatucanjamũrwo na nyimbo tuinire Ngai tumugoce tumwambararie twena aini ngũrani na mutukanio wa kigoco na DJ Mark George. Muikari wa Kitengela matura maria marigicĩirie ni tugacemania kuria kanitha wa PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambĩrĩria thaa 4:30 tugoce Ngai twi hamwe twambararie ritwa riake. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 17 na ndĩrerwo atĩ kũrĩa Gatũndũ North nĩ kuma na ngucanio ciĩgiĩ thoko kũmomorwo. Rĩu andũ acio nĩ macokire mahinga bara, ũguo andũ arĩa marageria kũhũthĩra barabara ĩyo mamenyerere nĩ kũhingirwo.
week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thafuri 57 kamuhari ga 11 wewe ngai togera utogere igoro ria igoro riri waku ni oge igoro ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ogeni igongona-ini ria kugoca na gutogeria ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ogeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugokocamania na memereke a Inoro FM na uhocaja muro na nyimbo cia kugoca ngai ni aini a kigoco na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutogerie ritwa ria ngai twi hamwe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Inoro mohoro-ini maitu thari kihanda Chihanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ thoko ya Kamwangi mwena wa Gatundu ya rũgongo kũmomorwo thutha wa onjoria kũrega tabarĩra ya thirikari. Aikari a Ndirũku mwena wa Mwea gũtetia atongoria ao nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio ikĩro-inĩ cia ũthii wa nambere na bũrũri wa Ngeretha nĩguo wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũheana njanjo ya mũrimũ wa gonorrhea. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Ngorara ngĩhoya ni Rĩu ndo tũrathiĩ na mbere rĩu mũndũ agathia kauga ndagira njanjo ya mũrimũ wa gonokono gonokoka rĩ tũkũigua rĩu na Mwea maina tondũ nĩwe watũma mohoro macio rĩ no rĩa mũkenia no rĩa mũkenia no rĩu rĩ mwathani ndangĩcerie mĩrimũ ĩngĩ njigua atĩ mũrimũ ũcio ũngĩrwara mĩrimũ ĩyo rĩ ũthecagwo cindano atĩ ũkaringĩka ona nĩ wambaga gũthecwo ũgatigithĩria nĩguo ndagĩtarĩ no kuringana na ũrĩa ũigua andũ it is so painful. Niguaga nyama ya thirikari ĩkagwa kariki ukinyumwo na gatari thina uri tukoragwo na ni waga ni ngai akenda ni concentration ya dawa very clear very concentrated to ni ndaigua no ni ngirikiria memweno ucio marigitari ni maugaga it is one of the most painful injections ugethecwo hari rwaro ndahayagwo tene ni andu aria mokaga taoni tene mathiaga haria ngarai wapi partner yako katukije hau riu turari horo wigie murimu wa meciria na hari kiuria ndakuria horo wigie guthie gwetha uteithio ndina murimu wa meciria wajira no ndore nyokabi nyone ena problem kana nyokabi andore ona ndina problem kana gitau kana kairitu gaka kana muhia riu ri niku
tuguthie thibitari rukuraheana motungata maya megie ugima mwega wa meciria guthiaga atiriri niguo utuike identified tugaga niguo ungigwa no akinya handu ndu ona ndamera Jeff ungigwa no ahinyiririka ri ona ndurafatara gwika atia ndurafatara guthie ati uthie Muranga umite Keno uthie level 5 ya Muranga ati ukone ndagitari ku tondu ku ni kuraihu ura waingira clinic tugaga kuma dispensary health center andu acio othe ni makoragwo me trained ku identify mundu ena thina wa meciria na nikio ona hena dariri athiaga gutuma to the next person uria wagirire no ngingira thibitari icio ciothe ni gukoragwo na contact person kana ni makoragwo na regiona namba ya thimu kana thibitari iria kuhiriirie hau muri ingikorwo na kina na urigiti wa mathina ma meciria na reke ngwire Jeff it is so unfortunate ati kurigita mathina ma meciria it is so expensive kuma ndawa ginya iria tuga diagnosis tariu ri kuona consultant ni ona tani uguo Jeff ni ngiri 3 mudu urarire one visit yes one visit mathaa maigana ikoragwo between 45 minutes to 1 hour ni ndarihira 3000 ngiri 3 no ni ukoraga mostly ni ukoraga ringi ni tuhinyagiriria andu angikorwo ringi cifu nona cifu ria witura-ini riu one kwina mathina ta mauri tugaga ageta baza baratha ni tugaga ni baratha ageta andu tacio magoka guthomithio niguo angikorwo hena isolated case kana hena case need tugaga need ni haria mundu arenda kiria interventions cia haraka kana cia theini at least mundu ucio ri ona korwo ringi niwe tondu turio andu we are human beings ni kuona mundu ndangi afford tondu ni haria kahuna kau ni ukuga reke ndimuteithie no riu unguthi thibitari nyingi mostly no nginya urihe consultation fee yes na riu hindi ria twauga mundu ni ariha consultation fee ukubatara gwika sessions ta cigana ndagitari tondu uhoro wa meciria I think is it a journey kana ni undu wa uri ungiuga ni ndathie ndayo antibiotic ndamenya ni ndakorwo riu ndigucoka rucio noke riu ri murimu wa meciria tuga mathina ma meciria mostly ndungiheo uri uheagwo dosi ya antibiotics ya thiku 5 tugaga ni process na ni kuri ya mbere ire ko very important tumeta contracting ni rire murwaru okari ni tuone na mathina ni hau ngika assessment iyo ni tuga ni assessment ni nguhota kumenya atiriri uyu uri arafataro na ringi in fact no nginya hakorwo na kindu tutaga revisit sessions no nginya mundu ucio ugakipaga in touch nake ukarora kana ringi ni ara improve tondu ringi no onaga riri rita ria mbere tiriganu especially though tungiuga mundu ni ahinyirikire meciria ringi tuge ni reke heana example ta ringi mundu hinyirikite ringi ni aruse mwana ringi ni mutumia kana ni aruse aciari mundu tocio ndangihona na muthenya umwe actually nduhonaga you learn how to cope na ringi no twikaga ugakinya handu ugacukumwo ni grief haria kona-ini ukona no nginya no wage mathina ta ma pressure high blood pressure ko ni ukoraga mundu ucio ni arekwo kindu twitaga riri holistic management ni arathondekwo mirimu ya pressure ni arekwo psychotherapy ni twita counseling ni araheo nginya handu matakomaga ni araheo nginya dawa cia toro ukoraga mundu ucio ni arabatara motungata maingi muno nikio tuhinyagiriria andu atiriri ungikaigua no wakinya handu ta hau ri ndukauge ati ni muthenya oti uguka one jeni muthenya umwe tukaga ni a process na riu hau tuthia tukirikanagira either is it a fortnight ni after 2 weeks kana ni after mweri kana tukaga nginya hindi ungikinyirira wone family ngima taru acio mara grief kana ria makuirirwo ni maremetwo kuma hau ni makoragwo magifatara gu support ni ukoraga ringi ni ka process ge guthi almost ginya 3 months ringi o mweri mukagia na giikaro o mweri mukagia na giikaro mundu ucio umuthomithia atiriri tondu ni uragerera maundu maya ri ufatie kwi manage atia tondu muturire no nginya uthi na mbere yes reke turore horo wa nie ni ndoka ria mbere ni da accept de na thina no da shock in the society with the same triggers maundu maria maratumite ndagitari nyende guka gwaku tuge ni tani mutumia wiki hiko-ini kana muthuri wiki hiko-ini uragerera ruo na riu ni da shock o muci o ucio na society oyo wakoneta guku wira-ini ndina a toxic boss kana colleague na riu ni da shock kana we nioka ni agora auma Jeff arokire uramurigita ni acoka riu ningi ni agora oni how do we deal with that uthiaga atiriri riria mundu tocio agora tombaga tukama assessment ikoragwo a combination ya maundu maingi muno number 1 ikoragwo ukamenya riri mundu ahinyirikite nginya ha number 2 mathina mau metagwo triggers mathina mau marauma tondu hindi ciothe thina he haria umaga
arafu he undu ngituroraga muno especially kwanja kwe andu amanyua njohi muno environment area ari ihana atia hakinya hau ri ni ukuhota kumenya atiriri in fact ithwe wira witu uria munene ni kuhe mundu kindu twitaga self awareness techniques mundu emenye tondu nyox ungimenya na ndungigitiga wira ati ni undu wa Jeff ni toxic ungimenya ri undu wa mbere ni wambe wimenye wemenya ni ukuhota kumenya Jeff in fact ni uri ona Jeff ona niwe wina thina we nduri na thina ni ukuhota guikarania nake peacefully ona ni hinyagiriria andu taru andu aria makoragwo na family conflicted kuria ukona ngui ni uthio ugakora riri in fact we ni ungikorwo nginya wikihonia kia mathina maria mekugwa kumucie kana kuona kwa family ini yo yanyu tondu ni ukuhota nginya kumenya we menya ni ukuhota kumenya mathina mama andu yange maumite ha na ni ukuhota ringi ona kumateithiriria koguo we woka tukudiraga nawe person at a personal level niguo hote guthi kwi manage tondu riu angikorwo nginya ni kurio ciaritwo ri no thura kuria guciarwo ungikona ciari toxic ri no wathuriria ciari tigai wa kurehire ku akumbire wi ku na he maundu maingi tukaga atiriri it is beyond you no he maria fati ku make decision taru angikorwo ni kanitha okay sorry I say this tondu tuonete kwina cult ingi uraro urute mbeca nyingi ukira nginya irio urathukuma mucara ri hau ni tugaga he handu urimu wafati ugatua matua ukauga atiriri asa guku ni ndirahinyiririka and it is leading to my mental instability ukauga atiriri eke jehere environment ino onoko ni wira-ini he handu hakinyaga ukona nginya wira-ini he kundu wiraga mundu atiriri kou waikaranga tondu ru ndukihota gucenjia mundu uyu ri na ringi ona ni ukuremwo nginya gukopa tondu ucio uguo niguo hana ri muturire-ini kuri tugaga muturire-ini kuri plan A to Z no wethe wira kundu kungi yes wow maundu megie mirimu ya meciria ni maingi ari na kiuria kimwe gi haha gigukite uhoro wa unyui wa dawa uhoro wa unyui wa njohi uhoro wa uhuthiri wa tuindo turia tugutuma akone pressure iharuke ina cio ni ha mundu akinyaga akadranyuaga ukona ni abia kunyua daranyuaga tutawa kuona abia kunyua tutawa kada rekaga cieko yuka kuona abia gwika cieko ingi ni ha mundu akoragwa akinyite riu ni hara tugire atiriri Jeff he muturire-ini tukiurira maundu maingi muno na riu reke njuge ndui kana nyox atumia ni manyua njohi gukira athuri kana athuri manyua njohi gukira atumia ni atumia manyuaga gukira athuri is a debate we will not win you are right yes you are very right Jeff yes you are very right ni manyua muno now makiria Jeff kuthiaga atiriri experiences cia muturire taria tugire ringi muthuri ni akinyo handu ni muturire they cannot afford a lifestyle iria ringi mamenyerete kana they cannot be able to cope na maisha haria mamakinyetie ukona mundu uyu ri haria arona angiurira niki ni uhuthuri wa dawa cia kurefia njohi na njohi ri in fact tuga atiriri ire kuheaga leisure kana gratification ya hinda inini muno tondu the moment wari yuko Jeff mathina matithiete kundu magwetereire ki oro hau na riu guthiaga atiriri mundu ambagiria na sufa imwe ugathi ukanywa igiri ugathi ukanywa ithatu ugakinya nginya 10 ugathi ukanywa muthenya wa mbere ugathi ukanywa wa gatatu wiki igathira ukanywa thiku ithatu ugakora ningi ni wanyua o muthenya because the substances uria ciikaga ri citukumaga mwiri ugie na urge that good feeling iko ya kindu tutaga good feeling kuigua wega ukona ruginya mathina in fact ginya handu mimi nyonaga kiuga ati ugenda kwirira andu mawira no mereire witagie weba umandike mawira ginya airport tondu guo niguo ki you are feeling good in fact nitako hananagio na ku postpone mathina no in real sense maundu ma mothe urorira ri ukocoka umakore o hau na nikio nituhinyagiriria andu atiriri kunywa dawa kana gwika atia kunywa njohi it is not a solution solution ya mathina mau mothe uragerera seek help na this one I am directing to men athuri mambiririo ni Jeff mathina matigathira na ndugatiga gutuika muthuri thiini wa muci wa kuka na family kurio ciaritwo ni ubati wona umenyage you are not a hero we nduri njamba hakinyaga handu muturi wa kuguthithia kona ubatie gwika atia witikire kwina mathina number 2 seek help etho teithio na tugire ukikoni uramenya he kaundu njiraga andu nyox tondu ni njemanagia na andu mena mathina nginya ru mauma wagi
ndimeraga atiriri akikora ndikitwo wira NGO ini kundurari ha ngiri 200 wira ni wathira ri ugutura wina expectations o how mundu ndimeraga nginya mundu ni athamaga town ni town iriku ina kuria remote muno na guku nyahuru ndo kuga gwito ni remote othie ona gweta subukia ukauma town ta Nairobi ona ugathie kundu toekaine kundu kwina migunda minene kundu toekaine thiurie wira nginya wa kureithia na ndukaigwe thina tondu riu reke ngwire kiria gitugiaga especially andu othe riu ha ndariria andu othe ni status na status ino ri reke ndutugaga ni tukoragwo ringi tunyitite mawira maria turutaga muno tau ati Jane wira wake uria arutaga thibitari ungithira riu ri ndigitagwo ndagitari ringi ima itagwo identity crisis riu ri ni ona ndigithigukera nyeni kainde mwire mungigora githura ihaicite kirori-ini kia waru mara moja ndi broker niki ni tondu riri no nginya handu nditikire ati maundu ti mega na riu onaga mundu ria waetikira na ihenya ri ni hotaga kurira mathina ma meciria gukira mundu ria waikaranga akionagia gituonagia ithui uria we sawa na nduri sawa in fact ugukuona Ngai na tutigwo tukiria ngima taheandu namba na ihenya no kimahere na second that njiguaga ndawa icio nitikaga very addictive cia ndwa mecina ni kura ndwa ati mamicimiusaga niki ciitumaga baticietikirio kwendio over the counter ona itietikagirio in fact ta kundu kuingi ungithire gutire ndawa ya mental disorder ini ungienderio tari na prescription no akorirwo ni kundu ni tugenda kumenya niku rufatie kwenderio tondu ndawa icio ri mostly ri no igwa ni itumaga mwiri u relax akindu gothe kiratuma mundu relax ni category ya drug niguo ndamenya ni muramenya uria ndirauga a good feeling kinya riu umenye ndawa icio ni ituma mundu igua guo riu ri ni kwenda kumahe namba ya thimu ungenda kunyona thaa ici ndatungatira muingi wa Murang'a Keno Hospital ni kuongoragwo na no nyende mu contact na namba 0722 99 6841 na waigwa mundu ngearia na thimu iyo ri book appointment nduka expect ati Jane no kuya thimu iyo ukwaria na madam wetagwo ringi Marion kana na mundu ungi thank you muno ndagitari Jane Keruthi kuma kura Murang'a Hospital asante sana na nitwagicokia ngatho kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya kuria Kamwangi kururite kurura thutha wa thoko gukorwo momoretwo na wandu mauga ni tene kurikanie na andu acio Ino neseseni ya utugi notana Inoro ene inoro Osio wothe ore inoro Nutugagia tuyo Isiti kuthini ore akore no toe Inoro ene inoro Osio wothe ore inoro Nutugagia tuyo Inoro Oroshine thoko ya Kamwangi kuria Gatundu ya Rugongo iria onjoria marareganire na mubango wa thirikari wa kumakira weru ni momorirwo tuko wa gukio muthi ni andu matoikaine aikaria Ndindiruku kuria Mwea Kirinyaga gutetia tongoria ria mathurire makiuga ni mamatiganiire ikiro-ini cia uthii wa na mbere na nja ya bururi Ngeretha niguo gukorwo ri bururi wa mbere thiini wa thi kwambiriria kuheana njanjo ya kurigiriria murimu wa kuonana kimwiri wa gonoria 1983 na kuma hindi yo ndie ndaheo title kindu kiria nduraga nakio no certificate ino no tuhoi igoti ritengerie ciro ni utiga gutinda ukiigwo niguo mutumenye ati rikihoto ni kinau tari ya Ndindiruku yathondekirwo nuthu tu atongoria moka magatwe ni kumuthondekera thibitari na guti thibitari magatuthondekera no mabeni matheri no twende kumenya ndawa iyo irerwo ri ni iriku ndawa iyo njuru tondu no tukwenderea kuhura tutigutiga kuhura ndawa iyo irerwo ihuritwo waru na andu memenyerenie komoragari ucio rekite utabiti arekite mugunda kwao
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa onjoria arĩa mendagia indo ciao thoko-inĩ ya Kamwangi kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo rĩu marokire gũtũngio hathara nene thutha wa ndũnyũ ĩyo kũmomorwo mwena mũgima nĩ andũ matoĩkaine. Ũmomori ũcio hanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩũka mathaa manini thutha wao kũregana na mũbango wa thirikari wa gwaka ndũnyũ ĩyo werũ, mũbango ũrĩa ũratarĩirwo ciringi mirioni 380. Arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maroiga kũrerĩkana kũrĩ nyanake ikũrutĩtwo matũra ngũrani ta kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu Thĩka mathaa-inĩ ma ũtukũ thaa 7 na mathiĩ na kũmemenda indo ciao kũndũ ũrĩa ũmareheire hathara nene. Mũthenya wa ira gĩikaro-inĩ kĩrĩa mararanĩirie na mũmbunge wao Elijah Njoroge wa Kũrũria nĩ aroigire nĩ athana mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra wa gwaka ndũnyũ ĩyo athenge thutha wa aikari gũkorwo makĩregana nayo. Mwandĩki Toero wa Mwangi arĩ thoko-inĩ ĩyo ya Kamwangi. Tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe akĩaranĩria na mwarĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũcio. Geithĩka rũcinĩ rwega werũ. Ngatho cia mwanya Mũhĩa wa Maina ũranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, na gũkũ onjoria maraire makĩmomorerwo indo ciao na kũrĩa indo cia mamirioni ma mbeca cikĩmomorirwo nĩ nyanake iria cihithũkĩire thoko ĩno mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ na nginyagia thaa 8 cia ũtukũ. Na haha ndĩna aikari arĩa makĩrokire kũgeria gũkĩona kana nĩ magũgĩkorwo magĩthaĩrĩra indo ciao. Tũkĩnjĩrĩria na marĩtwa maku rĩ twĩre atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ tũronire mũkiuga atĩ mũtirenda waki wa thoko ĩno ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Gĩko gĩkĩ mũkĩona njĩra ĩhana atĩa? Gĩko gĩkĩ nĩ twagĩkua na njĩra njũru mũno, tukaigua tũrakarĩte tondũ nĩma nĩ tũthiĩte hathara, indo citũ iraraga gũkũ na korwo nĩ aratwĩririo ira thoko nĩ kũmomorwo, nĩ tũngĩrakorirwo na time ya kweheria indo icio citũ na tũcinũkie mũciĩ kana tũcitware thoko ĩngĩ. Koguo nĩ tũthiĩte hathara nene tondũ na kwĩna mũndũ takahota kwĩyũkĩrĩria kuma ũmũthĩ tondũ stoko yake arahaĩte ira na akaihũria thoko, na tondũ ira gũtirarĩ na wonjoria mwega nĩ ũndũ wa maandamano mau rĩ, gũtirĩ sales irathire na mbere ira. Koguo ũmũthĩ kwĩ andũ mathiĩ hathara matakahota kũrikaba. Borithi ĩ haha ritho-inĩ ũrũ, borithi nĩ marespondire makorwo magĩtũnia onjoria gũkũ na hihi nĩ makorirwo makĩmateithĩrĩria? Borithi matigũkĩte gũteithia onjoria, megũkĩte kũrũgamĩrĩra ũmomori wa thoko. Nĩ kuma na andũ angĩ mekũhaĩtwo goons maima na mĩtĩ na kĩ mekumĩte kũraihu tũtekũmenyete kũrĩa mekumĩte. Nĩ tũkoretwo tũkĩona matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ thirikari ĩkĩgeria kũhũra njeki onjoria nini thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na kũndũ kũngĩ gũtigarĩte. Noge rĩ nĩ ikinya rĩa gũcokia arĩa marageria kwĩyũkĩrĩria na thutha? Andũ aya matũrĩte mahũrĩte biacara na nĩ indo ciao ciathũkanga ti iria mahetwo ici. Koguo na gũtirĩ ũndũ thirikari ĩreka. Andũ arĩa arahe mbeca no wa mũndũ arathiĩ kuoya ciringi 100 kana 200. Cio maraiga economic empowerment atĩ andũ ethĩ na atumia. Ũcio nĩ maheni matheria andũ maraheni matirĩ kĩndũ ta kĩu. Ine nĩ kesi no mbia cia thirikari iria cimbĩtwo. Gĩtũmi kĩnene gĩa thoko nĩ matindĩkĩrĩrio yakwo nĩ makingibaki marĩa monekaga ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ tondũ handũ haha nĩ hekuoneka mirioni nyingĩ cia mĩrongo iria igũtonya mĩhuko-inĩ ya ateti arĩa maratetera ũhoro ũyũ na andũ arĩa mena ũhoro ũcio nĩgetha moke ningĩ moka mahenie mũraiya nĩgetha mũraiya oneka hihi no akahota kũmathura hĩndĩ ĩngĩ. Okay. Mũhĩa wa Maina ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo, na nĩ ũhoro ngũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra naguo nĩgetha tũkĩone ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩrĩkĩrĩria. Kuma gũkũ Gatũndũ ya rũgongo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngatho Werũ wa Mwangi kuma kũu thoko-inĩ ĩyo ya Gatũndũ. Tũthiĩ kana ya Kamwangi kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, tũthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa atongoria ũteti-inĩ wa bũrũri marathio na mbere kũng'ethanĩra igũrũ rĩgiĩ mũtaratara mũgima wa kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Minista Nyabara thirikari-inĩ Musalia Mudavadi rĩu nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo magĩtemania macira igoti-inĩ, akiuga marĩ na njama ya gũthoga meharĩria ma ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 maya marahanĩka mũthenya ũmwe thutha igoti nene gũkũ Nairobi kũhotomia mũtaratara wa gũthũrimwo kwa maabitha 7 erũ arĩa mamũrĩtwo ta makamishina na arĩa marĩtwa mao marĩkĩtie gũtemanio kũrĩa bunge-inĩ. Na torĩa rĩu Sam Njuguna aratarĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na mũbango wa kũmba IEBC, akiuga mũng'ethanĩro ndũnakuruhanio. Mũtaratara wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC no ũthiĩte na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra
Nyandarua thikũ nini thutha wa President William Ruto kwamũra makamishna erũ na arĩa maratanya gũthũrimwo nĩ mbunge kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Igoti inene gũkũ Nairobi nĩrĩhotometie mũtaratara ũcio kwa ihinda. Kũhĩtũkĩra mũcirithania Lawrence Mugambi aheanĩte nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Maya maroka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria mwaho wa mũng'ethanĩro ndũigana gũkuruhanio kamĩtĩ ĩyo njerũ ĩkĩamũrwo. Second Deputy President of the Republic of Kenya akaongea juzi akasema mukiiba kura zijazo muibe, yani nyinyi kina Ruto muibe kura, Kenya haitakuwa vile tena ati mnataka kumshika. And he said it's a conditional, and wizi wa kura is not an event, it is a process mumeanza na kuiba. Kalonzo agĩtarĩria matirĩtĩkĩria kĩhoto kĩa Akenya kũgĩa na kamĩtĩ ya kwĩhokeka kunjugwo, agĩkinyĩria kũrĩ na njama ĩrathugundwo ya gũthoga maumĩrĩra ma ithurano cia mwaka wa 2027. Openly nikawaandikieni barua Raila na Ruto nikawaambia you cannot appoint IBC commissioners peke yenu. Amuku nisikiliza. As we speak, muna jama ya kuiba hiyo kura. Gachagua aliwaambieni hamtaiba, na mimi hapa hatutakubali muibe. Ede Minister Nyafara ndudu-inĩ ya Minister Musalia Mudavadi agĩũkĩrĩra arĩa othe marahanda macira igoti-inĩ akiuga matirĩ na wendi mwega kũrĩ Akenya. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again through proxy. The same fellows are going to court. Mudavadi agĩtarĩria thirikari ĩkoretwo ĩrũmĩrĩire watho mũtaratara-inĩ mũgima wa kwamũrwo gwa kamĩtĩ ĩno, na ũguo arĩa marahanda macira igoti-inĩ marĩ na muoroto wa gũthoga meharĩria ma ithurano nene ciũkĩte. There are constituencies in this country that have been sitting without an MP for several months. That is disservice to those people because there is no IBC. We cannot continue delaying the process of the IBC because we are denying a lot of Kenyans their constitutional right to have representation. Tuache huu mchezo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jona. Kiuma mũciĩ mũnene tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na aikaria matũra ma Ndigirũku, Kĩũmbu hamwe na Kĩanũgũ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ matetetie atongoria arĩa mathurire makiuga mwao nĩ mamatiganĩirie mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Maraiga barabara nĩ thĩna ũmwe mũnene ũrahotomia ũkui oro hamwe na kumĩrio kwa magetha mao mĩgũnda-inĩ, kuona nĩ arĩmi moma a mĩciri, mũcere, mboco na nginyagia mbembe. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya macakaya ma ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ Nairobi Anthony Kibuchi, na ũrĩa arahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, makiuga nĩ kĩeha kuona na arĩa marathiĩ macakaya nĩ mararemererwo nĩ ũndũ gũkinya gwake kumana na thĩna wa ngari gũkwama. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa kũhana Ndigirũku, Kĩũmbu na Kĩanũgũ. Tawa cia ngirathi nĩ ciathirire. Rĩu nĩ mũndũ akethondekera gatawa gake katandĩka ũgagekĩra kuciana cione mbia rĩngĩ cia maguta nĩ iraga ũgakora ciana itireka humwe. Nĩ mũingĩ wa matũra ma Ndigirũku, Kĩũmbu hamwe na Kĩanũgũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra na marĩa mangĩenda makorwo makĩrorwo nĩ atongoria arĩa mathurĩte. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wona Mũrĩithi, tondũ kũndũ gũkũ tũndũmĩ-inĩ nginyagia ciana igĩthoma tikorona nginya mũtheri wa gũthoma naguo, nginyagia ithomaga imũrĩkirwo na tocio ũguo, tondũ ona tũtandĩka nĩ twaga maguta. Thibitarĩ ya Ndigirũku nĩ yakirwo barĩa na tũtirĩ tuona tũkerwo thibitarĩ nĩ yathira. Thibitarĩ ya Ndigirũku yathondekirwo nuthu, rĩu atongoria moka magatwĩra nĩ kũmũthondekera thibitarĩ na gũtĩ thibitarĩ magatũthondekera no mabeni matheri. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ wa matũra maya nĩ gũthũka kwa barabara, na ũndũ ũyũ ũrakorirwo ũkĩgwetwo na njĩra nene hĩndĩ ya macakaya ma ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa Nairobi Anthony Kibuchi, na ũrĩa atanyĩte gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna thĩna wa barabara ya gũtwara mũthuri ũyũ. Ndĩra maramu ciko ciaku. Mchanga ule ulio pale ni mchanga ambao ni clay soil. Mwingine ukaenda chini. Na ulipoenda chini sasa tumekuwa na changamoto katika familia. Tulikuwa tunasumbuka. Familia wanaenda huko kujaribu kutengeneza kaburi na kutengeneza nyumbani, wanashindwa kwenda na magari yao madogo. Sisi tunataka kwenda huko kama kanisa, tunashindwa kwenda. Mimi kama mchungaji ambaye naenda kushika huko, mimi siwezi kwenda kwa mazizi pale barabara ile ikiwa hivyo. Nitatafuta gari za Buda tuende huko sasa. Nikamwambia kesho naenda kutafuta gari za Buda. Lakini nikitafuta gari za Buda nitafuta bwana Mũrĩithi wa Inoro. Ndiroire jukumu ya kũmenya atĩ nĩ niĩ ngakorwo macaka-inĩ acio
nenie mundu uria egukwe wiki arorio ciuria no kuri ugu mwingi wa matura mane ugite kwina bata ukorwo kirumburi na makiria mwena wa barabara kuro ni makoragwo makirima micere na miciri na indo itiganite ateti ni matiga mutugo wa guthondeka rira gwakuo ni mathondekage tene tondu riri rira gwagikuo ni marabanyuka gwika guo ni matiga mutugo uyu ni mathondeke pio tene na nikenda tondu ni maretie kura citu na tukamathura na makuwa mekuthigo gutwikia na mbere no twa mathura magathi kwibitha ni matiga mutugo uyu pio atarora tuthia tukiguyaga na ciondo tuthite manyanya tuguya na ndogo ku ni gutendera guthondekwo mbere oyo tugakenagira barabara no tondu kuura tutiona gwa kugerera athondeka gatariu ona turamaka muno tondu matinga magitinda guthiururuka na thondekerwa ndena thondeka kuthondekerwa rira tareona na tareigua riboti Noro FM kuma thaini wa itura iria ndindiruku Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie Inoro Rucini Muhia wa Maina. Thirikari nĩ hinyĩrĩirio ĩtige gũtiganĩria mathukuru marĩa mathomagĩrwo nĩ ciana iria ikoragwo irĩ na wathe kana mabataro ma mwanya. Nĩ ndũmĩrĩri ya andũ a wendi mwega thutha wa kuona mathĩna marĩa magomeire thukuru wa Kĩrunguru kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a kũrĩa gũthomagwo nĩ ciana 70 iria ikoragwo na mawathe. Maraiga ciana thukuru-inĩ ũcio ikomaga irathi-inĩ nĩ kwaga ndomu cia gũkoma na ningĩ ona rĩgĩtarĩ wa gũkorwo akĩrora ciana icio. Mwandĩkitwo kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a nĩ Joseph Wachira. Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa Kĩrũngũrũ Special mwena wa Kandara Mũrang'a na ũrĩa ũthomagĩrwo nĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Ona thengia wa kwĩgwatĩra ngumo nene ya kũnyitĩrĩra ciana iria irĩ mawathe, cukuru wa Kĩrũngũrũ Special ũrĩ na mathĩna kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na wagi wa arimũ a kũigana, wagi wa nyũmba cia gũkomwo nĩ ciana amwe marakoma irathi-inĩ, wagi wa marĩgĩtarĩ ya gũthũrimaga ciana ici gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Hilda Mũrũngi nĩwe mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ ciana ciria ciĩna wathe wa akiri na tũkoragwo na ciana 70. Nĩ turenda ona bathi ya thukuru tondu kwina ciana matũra-inĩ ciĩngĩ otagũka cukuru o rũcinĩ. Nĩ turenda kwinjirwo mai. Nake nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Peter Mbogo Foundation. Kĩrĩa tũngĩka ithuĩ makĩria ma maũndũ mau twamarehera moteithio wa irio, kĩndũ gĩa kwĩhumba, mĩrĩngĩti, mathabuni, no twĩhoe thirikari yongerere mbeca nyingaingĩ gwĩ thukuru ta ici nĩgetha ciana ici itigae gũthĩnĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ aruti a wĩra. Tarĩu nĩ twakora gũtirĩ physiotherapist. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya icera rĩa arutwo arĩa manathomera cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrũngũrũ kũrĩa matugĩte arutwo aya na indo citiganĩte gũkũ makĩenda thirikari hamwe na andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria thukuru ũyũ. Nĩ wega mũno tũnyitane tũrĩ othe tũhote gũkũmĩka ũndũ ũyũ ituĩke nĩ effective kũrĩ the community na ciana ici cirathomera gũkũ na challenges icio cinacio. O gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitĩte itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ ya matunda thukuru-inĩ ũyũ. Na tondũ tuona thukuru ĩna mũgũnda mũnene tũtigũtigĩrĩra o hau nĩ tũgũcoka rĩngĩ tuongerere mĩthemba ya matunda tondũ ciana ici handũ ha gũthiaga kũgũragĩrwo matunda ya matunda me haha arimũ ao nĩ marĩhotaga kũmatuĩra na makarĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona still mĩtĩ ĩyo ĩngĩ ya ũndũire no tũkũrehe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩrũngũrũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri rĩu na bũrũri wa Ngeretha werekeire gũkorwo arĩguo wa mbere thĩ yothe handũ yarũma kwambĩrĩria kũheana njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ wa gonorrhea. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio NHS rũroiga njanjo ĩno ĩkarugũrio mweri-inĩ wa kana na mwaka ũyũ. Ĩndĩ ũtungata ũcio kũrongoreria mũno makĩria andũ a hũra ũmwe nĩguo kũnyihia ũgwatania wa mũrimũ ũcio gatagatĩ-inĩ kao. Njanjo ĩyo ataaramu maroiga ĩrĩ na ũhoti wa kũnyihia ũgwatania wa gonorrhea gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 30 na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 tu. Na maabitha ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha moigĩte andũ 85,000 nĩ manyitĩkanire na gonorrhea mwaka wa 2023 na Mberia nĩyo nene makĩria ya ũgwatania ũcio kwandĩkithio bũrũri ũcio kuma mwaka wa 1918. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu no ũcagũre na uhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu 2 iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira. Ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thafuri 57 kamuhari ga 11. Wewe Ngai togira utogire iguru ria iguru, riri waku ni oge iguru ria thi yothe. Nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutogeria Ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church, kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugokocemania na memereke a Inoro FM na uhocaja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutugerie ritwa ria Ngai twi hamwe. Nyonirie bata waku ndware ikawa riwe unyarire mugarurire samba na ngune taito yayo na rongu buku yakwa yangarie tuike yaku maringire kimairima ndonge akirĩrĩirie we unume ukaora na unde nduko nyingi tamara pegekera na wara waku museke kayoko iga muno gatemaga muno nondarini yenge gutuka gikuingata na geikania ireria mwatoenagia nitwacanũkire ireria mwatoenagia nitwacanũkire tutari wagĩa na mwana na tinga iyo kumo cio warĩ wendi waku watarirwo nĩ thũ ciakwa ũĩngĩce mũtonge kayona thara ya nda na mũndũ wa thĩ ũthomire ũrĩ gwakwa ngothe ndĩimaga mũgũnda ndakwandĩkĩra meidio kiuga twĩ ndũgũ nake watũraga oimĩte tambo mwĩrĩ gũthata kĩmenya ithioro ciaku nĩcio ikanjikia rũĩ nondarini yĩngĩgutuka gĩkũingata na ngĩikania irĩrĩa mwatoenagia nĩtwacanũkire irĩrĩa mwatoenagia nĩtwacanũkire
Ugethie kwanyu gĩcagi tondũ ndiagũthimagĩra. Na rĩu ona ngiuga sorry ndingĩkũiguĩra mwendwa. Ĩkuga ndigũkagwo ndingĩneitikerĩ. Wateire inyanya inyanya nĩciakĩonire mwene ũrĩa warĩ mũbataru na ngoro ya ũmũndũ. Ona ngĩenda ndingĩhota ngũcokie gwaka kerĩ. Mũrimũ wa gũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. No ndariri ĩngĩgũtũka ngĩkũingata na ngĩikania. Irĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire. Irĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire. Ngĩkũingata na ngĩikania. Irĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire. Irĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire. Rĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire na mũgĩka wega. Yiza andũ mangĩcanũkana nice. Yes rĩu nĩngwĩraga kũrĩa gwitũ nĩtũrĩmaga thamanda na tũrĩmaga indo tita ici inyuĩ mũrĩmaga. Short time. Ithuĩ tũrĩmaga mboga, kabici, ngojeti, indo ta icio. Briganya, oho. Rĩu rĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe gĩcagi gitũ kwarĩ ndimenyaga kana nĩ harĩ rĩndio ĩmwe yaugire atĩ ũrĩmi wa kabici rĩ nĩguo ũratigia. Mũtumia ũmwe wa gwitũ agĩthiĩ akĩrĩma kabici kaiko kamwe mĩgũnda mĩnene atĩa kana agĩkombora. Agĩkombora of course. Kũrĩa nĩ ĩka ithano. Ĩka ithano. Gwitũ gũtirĩ. By the gwitũ rĩ ĩka ithano kweli. Kagwĩtagwo ĩka ithano nĩkĩ? Nĩ ng'ori mũnene. Yes, na nĩ kũrĩ ĩka ĩmwe. Rĩu nĩ ũgĩkombora. Na nĩ tũrakorire we ndũnakora tũgĩkombora mĩgũnda ndĩya. Mũkwanyu ũgathiĩ kũrĩma ndĩya. Na tũtiakoraga atĩ ndĩya ng'ombe. Tũtiakomboraga atĩ goro. Aca. Mũgũnda mwaka nĩ igana. Ciringi igana. Of course. Kwarĩ thutha mũno kũndũ kũu. Kĩmani nĩateithĩtie andũ a kũu na njĩra nene mũno reke ngwĩre. Ciringi igana. Yes, what do you mean? Ũkombore mũgũnda ciringi igana mwaka. Of course. Mũndũ ũcio ateithĩke nakĩ? Atarakĩrĩma, ndararĩma. Gũtiarĩmagwo kũu gũtiarĩmagwo. Rĩu nĩ ũkombore ohana. Na waregire gwĩteithĩria kũu no ũrĩmi nĩkĩ? Niĩ ndikwenda ũhoro wa ũrĩmi. Nĩmĩte mĩaka ĩyo yothe. Na rĩu wateithĩka. Ta ibuku rĩu rĩaku nyandĩke noti cia rũgano rũrũ. Mũndũ nĩ agũre mabuku make na tondũ nĩ ũkĩrĩ na mbia nĩ ũrarĩhwo mũcara mwega, mũthuri waku nĩ mũtongu, we wĩ mũtongu. Aragia atĩa? Ibuku rĩu tũthiĩ hewa cia waru. Rĩu rĩ akĩrĩma kabici. Ngũkwĩra gũkĩrĩma kabici. Kumbe towe werĩtwo. Ĩrĩ naongea. Kumbe towe werĩtwo arĩme. Ũguo kwarĩmĩte andũ angĩ ta magana merĩ. Mũhia nĩ arĩmĩte njoĩ itũra nĩ irĩmu kabici. Na ciana cia kĩmera kĩmwe. Reke ngwĩre. Mama rũcinĩ cai na kabici. Ranji cai na kabici.
Nike shaira ka reke ngwire mburi cionaga mutumia ucio kuite ngunia ikaringika ni ku imagine we kuheo kabici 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 cio cianeka andu maundu we gucerete riu haha ri tikikao ugathukirwo kiondo ugathukira kiondo kaheo kabici kumina icio igacoka thoko irauma ciringi togutire mundu utari ciringi yao otire kindu mendagia mutie mundu urenda wathio wakora cukura ikomeire kabici kuu turona itiragurwo mutie ciritie no muthondeke silage ngutire ku ya kabici ko aragia atia we wakundi ho silage ya kabici uri waigua atiriri tu gikatia ko we muri bio ngere muri mio tuthumburaga mugo ukitoke hora mucwe ayo ngoragia atiriri ndwagio kaunjoe ndiario ndio ngikoki wago ayo ndwagio kautipe atiriri boigai bana ndone gutikaga atiriri abotige we ngire we tigana na nie hello mucwe mutwe ungehikita ku kwanyu tubukia ko ni ndingehikite tubukia ungehikite ungetagwo marito mara komo ni na wako igi hello tini nako enyi wako igira watipite miario ya mugambo wa murimi ningwenda utiperegirira ndandire rushani na turandira cia muciarithanio wende tutaigara gicagi ikobi muthe wa miai muthe ndakiri thako igiha ithe wako igire ari omta ithe wako igiye umaga ta na ikuru agoka tauni weekend ndina kirori ni ndefata no ni tuli kirori muri karori gathiri ageraga indo na ikuru na niko kirori kiu riko nginya na gicanuri no akirarerere bara thabari ya na ikuru na no kirara no laika athubukia atiriri no nginya akoti ugu akoro mugendi number 1 utembei kana muthuri wakwa ikaraga hihi Nairobi acha ndaikaraga ako gikomba muthuri waku ro gakuikare inara life ni mundu muru pio ndendaga handu ciringi yake ronda tondu mutumia wake no ore athia kahike Nairobi ore time uguo gucokaria tuko dena kiria dena computer weka ngioneka Nairobi dige tukoni ho 10 nionekana we muhunyuku kidogo na mundu ni tumae ni muhunyuka no ni uronekana nduri muru ungiigwa handu hega hena magutari ni uko we handu hega riu ri ingethambio dige ati digigite koro uguo no njoeke eke ngwire hoi kogo gicagi cibo ndangiaga kugituka ndangikituka ni kungeithia we kwa cibo ndungikana ciri cibo ndekerwe he nyina wako igwoka ucio ni haituke MC na gato ni one ni ndimurehagira atumia wako igi ni woi tiga kugingereria wako igi na bebe cia haya ici ciheana gucia gathirikari we inuka na ngori ici ana Regina ore wako ria Kijabi na anjerire ngugeithie muno na mundu mutuona Regina wako ria Kijabi amugeithie muno ngera no guo weri ungituthumburaga kugura riu mavuta pomsodo matigikoro makinyete riu ungikona kara ciothe we muthuri akiwa na ikuru adehagira mavuta pomso muthe okaginya ndena mapinki na govia na mavidi atirere go si ayo atirere we ndio mafuta pomso ndetha badala thida kurabo itau ni kumira kambi tufuke kajikaraga ko dikaraga abroti acha ndikure mugunda muthuri wako ki mundu thuri mukiginya na ngo mutikarite ati uru ni muri kinya kanyamo kara ka ADN ni mona ka citizen wega tau ni umira kuria mutura kana sade kana ngere kabici thubukia thoko ona ni ungikindaga andu kuria gicagi mwathani ni oingikania na mundu tondu nginya ukario ni mutwe na ungika ukiria gode mutwe ni gathuri ta gaka gutindaga kihiuria gatiendaga kunyona ndina thayo riu ngiuma nginya nduramenya ni nako magego mature marungo mature ni gutinda gukungira moko iguru riu niko tukwiraga thiri ni Panadol neno tukwiraga umenyete thiri ya Panadol ni woranwo na mathina maruo na ihenya o uria kwahoteka tukwiraga Panadol mionaga nduke yaku ina kwanyu na yukaga na mithemba iri ukagura Panadol Advance
ciringi na 10, Panadol Extra ciringi na 15. Ni wega tugakwira kaingiri wewe na gitumi gia gukera tondu we na murata wa gukuninira ruo narua o uria kwahoteka. Ndukae guthie wira ati wangadru na hota nduneka ni ruo acareke tunine maruo na ni tukwiraga ni wega uthome kivandiko no ruo rungikira ona ndagitari. Ndaba gucoka kuria mugundaini kuria kuri Wakoigi na Wakoigi ni arikitie kuiga mahiu na mahiu make marathie uguo makarehe githina ni tondu wa minyo. Tuna dawa itagwo Force 1 ya kunina minyo mithemba yothe ire gumagira mahiu irinaga ndanguru joka thambara langworms no mihetu shau tori mahiu mena ihu maria mahinyirikite na maria marongithia ni koragwo na cobalt na selenium irigaga ngothi ri nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force 1 yonekanaga nduka oro yothe urimi ire ri hakuhi nawe na koragwo na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Rekanake mundu urario ni mutwe arorubuyo na njira njega ni Nyox wa Kata. Riu touga uhoro wa kurio ni mutwe tutikae kwaga guthie wira ndukae kwigia ndukarugamie maundu maku ati ni tondu ni urario ni mutwe twakwira Panadol riu mathondekete gutigirira ati we maundu maku ni mathie na mbere ni tondu we nduri hindi ukurugamia motungata urutaga wira uriku ndukae gutira thivita kana wira kurio thiaga ni uthiria ngawara raini ni tondu wa ruo rwa mugongo marungo magego mugongo wako ni mutwe riu turakwira uria ungituika ati we ni wathi nduki yaku na kwanyu na ironeka o hauja wigurire mburuguto igire gura inya kuringana na uria hana nigetha ona we igire imwe bagi-ini tuoyaga we ati we kuwira ciaku ni wega uthome kibandiko na twauga ni advance ciringi 10 na Panadol Extra ciringi 15 ni raithi muno na ni ironekana ithi na uhoro wa na raithi kuria duka-ini ciothe kuria ungikorwo uri ta thie uthome kibandiko ruo rungikira ni twega tuthitwe ne ndagitari. Haya ndacoka kuria kwa Highchem nigetha makurubuye na njira njega. Highchem makoragwo na dawa etagwo Force 1 ino ni ya kunyamaria minyo mithemba yothe ire gumagira mahiu inyamaragia ndanguru joka thambara langworms no mihetu shau tori mahiu mena ihu maria mahinyiririku na maria marongithia nire mutukanio wa dawa igire cobalt na selenium irigaga ngothi ire nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya urimi ire hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Ohoro makiria guthuka nduka yo hawi hanyu ya kwendedo shorimi ohote gukorwo ukigura dawa ino no toithike na njira ria yagirire. Rifari mwenyewe ari mwena uri ungi wa studio nigetha tumenyithie uria mathako maikarite. Karibu sana Jerma Kimani JK tu mwena uyu twina Wakoigi. Haya, how are you ni? Tuko sawa. Muko sawa. Thank you so much. Na ndina Kauru. Tiga toke guthuke wantu moja umuthi uruga atia umuthi hwaini. Umuthi mwahota kuria by the way. Good. Mwahota kuria umuthi. Wariti wega. Mwahota kuria umuthi man. Tondu timu ire giturarora ni Tottenham na hatire wira. Uguo ni mwahota kuria. Na mwakire mwori ti hanyu. Ni sawa. Yes. Nyox kuga atia horo-ini ucio. Aruga atia Nyox. Nyoka fina ndari guku. No, I cannot hear. Dikere na kerea. Ai keto giri mathako ini. Dina mbere. Sawa. Netuva wa mathako. Nam macindano ma mathukuru ma kothi cia moko mathakitwo muthini wa kiumia mwena wa Kajiado nginya Mirugo Koka kuria thukuru wa Rari TVC marugaga mbuna mihehu thutha wa kurikia manena mamwanja mahota tu migathiri umuri wa dhahabu no gicungi wa fedha guku thukuru wa Nairobi National Polytechnic manariaga muthokoi mari gacumbiri-ini ka mathukuru macio mothe megwatire migathe 23 thukuru wa Masai marinaga sova mari namba 2 na muigano wa midi na 20 iria ni kenda cia dhahabu 6 cia fedha na 5 iragambaga ta mutungi utari mai cia ruthuku na Thika TTI manari namba 3 Kiambu National Polytechnic manari namba 4 guku Kabete National Polytechnic ikihinga timu 5 njega angi marari thiini wa macindano macio matanenwo kamoko matheri ni thukuru wa Kasarani TVC mari namba 6 na OPC Kinyanjui marari namba 8 hamwe na mathukuru mangi. Nacio iharo cia Nyayo National Stadium hodo muna kiharo ni kia Moi kana Kasarani ni gakorwo ikiambire guthakwo thiini wa ngucanio cia kwambire kuhariria kana iri no hoti wa gukorwo igithakirwo ngucanio cia gitaru kia Afrika kuria thakira mathakaga ligi cia micii ni cio citagwo cia CHAN mweri wa kanana Kenya ikiharĩria mbitika icio hamwe na Uganda na Tanzania. Minister wa mathako Salim Mvurya augite kiharo kia Nyayo National Stadium igitirikirire biũ no mena mwihoko ati mibango yothe ni gukorwo ikirire mbere ya mbitika icio. Just as you are aware,
We are doing an upgrade there. A lot of work is happening. We are putting in a new tartan track, and therefore Nyayo is now labeled as a construction site. Murugamiriri munene wa kamiti rira hariria bitika icio Nicholas Musonye augite mena muhoko ya ro icio cina uhoti ukorwo ikihariria bitika nene cia thi yothe. If you go to Kasarani, the pitch is super. You cannot believe that it is Kasarani that people used to complain about. Generally, even the dressing rooms in both venues are up to the international standards. So we are very satisfied with the work that we have done so far with the support of KTF and particularly the Ministry of Sports. The effort that they are putting to ensure that these facilities are up to the standard required by CAF and FIFA. Nacio ligi kana timu ithano cia ligi ya Ngeretha iri na irakorwo ikiria hindini riri thufu wa kabici na waru nigetha gukorwo cina mahinya ma gukorwo makiingira hari timu ingi ithatu iria igakorwo na mweke wa kuingira thiini wa bitika cia UEFA Champions League kibera giukite. Juro cia ligi ya Liverpool na timu ya Arsenal nirikitie kugata tigiti wacio na Drew Oyo the magithaka na timu ya Fulham igatoma timu ya Manchester City megatire tigiti ucio. Na Newcastle United ni angi marethana na mweke ucio na timu ya Chelsea, Aston Villa na timu ya Nottingham Forest. Timu ya Chelsea igikahota muthini wa kiumia magithaka na timu ya Nottingham Forest magakena mweke wa gukorwo magithaka nayo timu ino ya Nottingham maretha Odru nigetha magena mweke wa gukorwo makiingira thiini wa bitika ici. Aston Villa na marahoya makahota timu ya Manchester United thiini wa ngucanio ya muthia muthenya wa kiumia. Na modi haruini ni bamba moto sana jeto kwa rafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa mathako na Noro FM. Igara wekuga wonia wa ciana ciaku ciana ici nĩ cia nyina ĩgũciara na kũrera. Ciara na ndo ekorera na no kanwa torotoro ide wa ciana ngimaru. Arwimbo ciana ciakwa ndo ciara iroko ciana ciarerirwo ota ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ragĩcienderera. Ikaraga gwa Kenya agĩkoiga gwake nyũmba otoyo mũraceria mũkĩrĩa mbia igĩthira thutha-inĩ agĩkoigata. Arwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo ota ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo ragĩcienderera. Akenyitia mũthiori akĩrera ciana ciake na kĩmatwara cukuru agĩthoma mena kĩo na nginya kũgimara ũmwe rĩu nĩ karani na kĩo rĩongĩ injinia. Karwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo ota ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcienderera. Kolire ando watare ciana nĩ kũrara kĩrabu mwaka nongĩtagĩtharia. Aikania nĩ mũgwanja na gũtirĩ ũkindagĩria mũthuri ndũkababara ũkiugaga ũrĩa mũta. Karwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo ota ciana iria cia ndigwa na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Mato
ire kianyina mumareri niwe waeire maina nowe mumathamithia nowe mucaria mutu mundu mweka yari mbogo karwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera ciana irakuona igatia wakure unde mũtogugerio coke gwakenia ino wakuiguĩre tha niwe ũĩ wega waku mwendio thaka ndacaga kĩo anekũkoĩ ũrĩa karĩ rũringithia karwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo ta ciana iria cia ndigwa rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera haya tumwitaga Joseph wa Mobe rwimbo rwega rwitagwo rwimbo rwa ciana kana rwimbo ciana ciakwa yes ni ungenetie muno mwaka ũyũ wa 2025 thank rekerere kire ni ungenetie uyoretia ugaya utorenda kuongerera muru acha uga ndenda gukuongerera show ya Saturday ugokaga ni ukungenie kuria ungenetie gutiri kiheo kingi kuhe mwore wa ithe witu otiga gukuongerera show ingi pap Saturday Sunday Monday ginya Saturday ugakorwo nigetha riu ugatuhingira wega na kigoco niguo ngwendaga gukwira muno ndiuma ati na uru na uguo ngwendaga kumenyithia wi mundu mwega you are a good person very nice very good girl very nice mutumia mwega fiu mutumia wene arione muthuri ungi ndokire abotige nokira aboreke ngureke ati aboreke ni process ciugo icio ciaku arione muthuri ungi akuite mutumia wene uramenyire atia ni wene ndukireke ngurithitindira story kana ni ukuhe story burere ngombaterie findo ukirikie story yo nderea na story burere riu ri akuite mutumia wene akamugira haka nyumba agacoka agathia akamutwara handu mukawa ri muthuri nake ni akoretwo akimenya akakimurumirira kahora athie ri akimukora ri makorerwe mundu wa nduthi arage mutumia ucio ni ndiakua we ni ndiakua we takura ni ndiakuira haha athe mukawa ire mutumia okandari anduthi itwarete mutumia mukawa handu akinywe cai muthuri nake riu ndakireke mutumia akinywe cai akimugucagia ngwiria we ndiakua tia kunigiria nguoni ndiakua na hindi yo ri haria metha-ini mutumia ni kunywa kayogati na mzee ni kunywa gacoya riu igweta riu tia matakina ham waka oru ni amanywa mechufa riu ri marathi amera ugwika atiriri utukue tutware na nduthi nginya gwaku muci leo ni na my wife na ake na dereva makijari mzee aracomokana rwa Jehova iri ainukio gwake ainukio gwake mena mutumia wake gwete ni mathi kwa kanda ya nduthi nake mzee wa kanda ya nduthi atware out athiri muthe uyu mutumia wake gutwaritwo handu ri aramerehe tutware muci hatie na problem enyihetie wenda na ira wakuruta tiga wakurumirira andu warathia roya andu na murari uri we aracomoka aratiga nduthi muthuri agwatira nduthi uguo maraboja riu cira ri wa cifu no riu cira we hau hena cira waki tondu riu ni aroririo ciuria araremwo ni gucokia iriku ati taru ngori atiriri tutingeikara thi na muhia handu turie thamaki hatiri undu mutangika no mani atiriri wewe ni uramenya uria ureka ini ndirakemenya thire kuria thamaki atiriri ngorie thamaki icio muraria mugithekaga mukihuranaga hai twagio ni kuria thamaki tukireraga ndinauga murire basi muthuri wa mutumia wagirwo ni atoni andu acha atiriri ngorie tara uthai tungimania nawe haha ri ohe lift ogue tiga ati tio tidate ugitua na tauma hau nyinukaga ku kwa mzee iwe uthiako kwa mama riu kuthina ucio koragwo weha ndwiri no ithu no gukorwo tutikire twakiciria horo wa gugithie gutwara ikinya riu ngikija mbere hindi riu
andå bakĩnyuaga nginya cai woka harĩa ofici tũgagĩciria tũtware maũndũ na mbere kana ngakwĩra hĩ wĩke ũguo we wĩra mzee nĩ akũhe mdosi nĩ akũhe wĩra tũgakorwo ta rĩu njĩkĩra wĩra Juma imagine tũkoretwo handũ Naivasha mũkawa nĩ mzee akĩrĩ wĩra no na no ithuĩ erĩ gũtirĩ na andũ angĩ amenda tũko tũgĩthiĩ tereke ngoja tũtingĩthiĩ reke gũtirĩ na andũ arĩa angĩ mekũnia hũria biacara maigĩte biacara no ithuĩ twĩ nawe na nĩ tũkũraraga tuoete ĩmwe kana mũndũ ena yake tuoete igĩrĩ no nĩ mũico nĩ ĩmwe we 306 na 307 atena nĩrĩa mũrango gatagatĩ no aria sorry tũgũkĩ wewe utapigwa sana mũthuri ũcio aratunyirwo nduthi ahorerete ũguo na Ngai aratigwo arĩ o Ngai rĩ mũthuri arĩa ngetiga nduthi wa mbere atĩrĩrĩ ngũri oya atĩa kana ũnĩ secretary wa kanitha no ũnĩtia andũ wene hĩndĩ ũrokire kũu atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wa ithe wako ni hoho rĩ ũyũ wauma andũ thutha rĩ atĩrĩrĩ ndeka kũria ciũria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ akoretwo mehia-inĩ mehia marĩkũ yogati nĩ mehia ndakwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũramenya wa ndĩrauga gũtirĩ ndiramenya thereria my brother you're not going to kill me with depression. No, I am asking, make me understand why there is a problem anytime I will go for coffee with another guy. Ungikora mzee waku riu handu ri. Yes. Taru ugo Naivasha horerete akijua mweri. Yes. Ungeuthio mwiri ha thengi muno itho wa ngari. Atiriri ngurie. Ukimhutha. Ngurie atiri taru ingi gukora kuruna ndidana githiga mukora kundu mikawa-ini ri. Njagirwo na guthi gwika ate njugire ru acio ahikia nao ne wake. Hihi ni mugaga uguo athuri tutire bara. Atiri ithuona tiga bara ona nie gwika haria kono na ndigutwa ni ndakuona na mundu waku ini my friend oto gwera tigani kihonoko gikunyitagira we ungiri mundu muru fiu tigani kihonoko kunyita uguo ma ungiri mundu muru fiu na mundu wangikuona hau no ati no garenda mutugira waku tuthie kanitha sana paidewe afu mundu angiguthike no ate muciĩ wake na wakuti worugamite thaburi 70 kana thaburi 57 we Ngai tugira utugirio iguru ria iguru riri waku ni uge iguru ria thi yothe nikio inoro turakunyita ogeni igongone ria kugoca na gutugiria Ngai Jumapili ya tariki 25 mweri uyu wa gatano kanitha-ini wa PCA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ogeni Reverend John Muhinyia igongona rikambĩrĩria thaa 4:30 cia rucini ni gukoca munene memerekia wendete Ainoro FM no hocaja mũno na nyĩmbo cia kugoca nĩ ini ya kigoco no heo mutukani wa nyĩmbo cia kigoco ni DJ Mark George Musapiri muikari wa Kitengela na matura marigicĩirie ni tucemanie PCA Kitengela Township Jumapili ino thaa 4 rucini tucokerie Ngai ngatho na maundu makoro makirimega ibidi akwira ibi tareke twambe tunyue dawa cia Panadol ni tondu ni tukurwa na ruo rwa mutwe wathie wakindwo njwiri wathondekwo dread ukarara utari toro ni tondu ni irathire salon retouch riu ndurahota kwihugura ni ukomire uru tondu urairie ukithikiriria muthuri kani okire waikara uguo ngingo wa cunga wega tagati riu nginya nduramenya ni nako ni urokire wira ukoragwo na mundu ko presenter nita gukuharas nita gukukiro mi ukario ni mutwe mugongo gite ndungikomera wetiranie wega ni magego tukwire gohoro wa Panadol Extra shiringi 15 nayo Panadol Advance shiringi 10 riwe ukubatara guthoma maandiko ria mabatirire ucoke warikia guthoma maandiko utuike ruo rwakira ni ukuona ndagitari hatiri undu ungi ni thaa 4 itigaritie ndagika oro kenda peke yake ni tugukorwo tukinyitanira na Wakalende mena mundu gwitwo Simon Kamode ona mundu uri ungi ukaga studio muri unia guka ugwitwo Gikonyore na tugukumanyita ogeni thutha wa ndagika itari kunene indi twambe tuigue ro ndagika imwe
ucio tago Sara Girigasha riu ri twambe tugeithia andu aya Yes. nigetha magikingire guku wakarire wi mwega Ni mwega Jeff, good morning. Morning Santa. very good morning Kamonde. Yes, hello. Uko salama? Niko salama. Kamarenda gutuhura. Ni makirina ma energy. Meko. Riu ri. Riu mundu Kamonde ndangikona mathina. Niki? Akina rwimbo rweru. Ndina rwimbo rweru. Imena konyore. Na ile mundu wothe urenda kuhurwo mbica na ithuiri ya tuhurwo tene tondu tutigukorwo tukionekana ihenya na njira huthu. Riu muri bataga gutusainira. Wĩnio gwĩte gũtinda ngĩandĩka gĩkaro gĩkĩ nĩ ahotanĩte nyamũ ĩrĩa yarĩ ya Safaricom. Na rĩu rĩ agĩgĩka event harĩa Kiambu Nova harĩ na mũkawa hau kirabu. Rĩu rĩ kũhũrwo mbica nake nĩ igana. Kũhũrwo mbica nake wika nĩ igana. Na gĩkombe nĩ 150. Kegro batterio. Sana kewika ni igana. Na gikombe ni 150. Namanya mutirahorwo ate kundu kuna kuria kuri. Murahorwo hau hena. Eni. Nutari kwa andu makinywa njohi. Ariu makamura. Ogana 150. Tukuhe ngiri uka. Agakihurwo. Ora una misufa. Ino na mugacoka guciona ri. Mukuri nungi. Mukuri waciona. Agaciruta hau. Ni kama chini kare huragwo kauma. Tondu kuu ndwitikiritio kuhurira mbica ukarutira kuu ri. Haria njari. Ena nyamu athondekete. Kemachini kiraga bakur. Riu mbica ciaku akora riu hau eburi. Hende akuri hane wakoragwo na mbe. No rahurire mbica ici. Ni ndihana uguo. Ogakora ndona umori uhana. Ndio ri kwaja ni mundu muri wakwa muhunyuku. We wale irori. Andu ria kwe. Mundu ukareka go hewe experience. Tawakarete tauga mundu muri wakwa ahana. Ngamenyera. Uri mundu ria kwa muhunyuku da kwa hana tari we. We urekaga maundu mau tuka we cia shoya. Tatiriri. We kuringana na we riu mundu ari wekaga atia. Mundu kuhunyukaga. Ni no ngutari uri ukoragwo hana. Nini nguonaga nginya wina vulnerability ya ikarita iguru muno. Uguo ndukagarie kundute tondu nguhithuria. Tabaona bia. Ciake. Bias. Tikarange kuraga atiriri bia ndie ndaganie. Gwitu nguraga ongithira ni kuhurwo mundu ahuragwo. Akatama tigoro safety. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. He giko gia kuhituka ngario iri mbere yaku na githungu tugitaga overtaking. Niwe ati giki ni giko kimwe kiria gitumite andu aingi muno matemio yao barabara-ini. Kuhituka ngario iri mbere yaku haria hatagiriire ni ugwati munene muno. Mwaki wa barabara ni akoragwo gucoreire mihari wega muno kuria ungihitukira ngario iri mbere yaku na kuria utagiriire ni kumihitukira na koguo ni wega mbere ya wiciritie kwituka ngario iri mbere yaku wambe umenye kana wi mwitikirie gwikira uguo hau. Oho ni ugwati kwitukira ngario iri mbere yaku ndaraca iguru githioro-ini handu utarona mbere yaku uria gutarie ona kana kirima-ini. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Inoro ni station yakwa ya maisha. Tere iguru no irashinda mungu. Inoro. Rucio ni Thursday. Tigo kiumira riu. Thank you. Ngukwiraga uria ukoretwo wi mutumia mwega kimera giki ndukoretwo githie uru. Thank you. Tutigina undu ungi tukiumira riu riu andu mathie shugo muthini Wednesday. Muthini Wednesday. Kamonde ri kainia kumuririkana muthini ndwakire muthini ladies night. Muthini ladies night. Iyo kwanyu ni kuri do
Thamada. Nĩ gũkoragwo. Tũtikoragwo thutha rĩu rĩ, na tũkĩrĩ Nairobi rĩ. Mũgagĩkinyĩrwo inyuĩ nĩ maendeleo rĩ. Mũtigũgĩkorwo mũikarĩte. Na by the way rĩ. Kũu nĩ gũkoragwo. Kũrĩ maũndũ ma ladies night. Rĩu officer no na rĩu mathaa ma boss nĩ makinyanĩre nyihia. Wĩnyihie tu. Biblia yuga atĩrĩrĩ, wĩnyihie na wathĩke. No ti atĩ nĩ hingo ciothe. Ani nĩ ngũmenya rĩrĩ harĩa ũgwathĩkĩra. Atũwanjĩra atĩ tũngĩthiĩ nawe mũkawa tũthiĩ tweciria wa gũthiĩ next level. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũtige gũtinda atũgĩte mũndũ ũcio nĩ harĩa matarĩ mathiĩ magakinya ikinya rĩu next level. No kengwĩra atĩrĩrĩ thũ cia andũ no iria ihakuĩ tondũ na rĩu ta mũthuri ũcio atwarĩirwo mũcene nĩ andũ na nĩtũkonana rũciũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩra wa geithio nĩ your friend oka kwa mathaa maya. Niĩ ndĩna bata na mũtũrĩre thutha ũyũ wa wata thutha-inĩ mũno. Ati kundu ati Keria koisa koido di mangari koisa afu bishara yo gudeke ngai na di mangari no ya koisa ai ya mune kura mwathiete katundu na niki areka uguo riu kuragithia tia munene ngai na di mangari koisa ke ngui kana nguthi you say Alex Alex aragio henya Nike ndo ndiregete kuona ndikariganiro Udacho no ni akatikaga aruteagai ketu tigeno ho nenda ida cia ruci kumwita featuring ni mukwire nake karumbu karajira we will Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi notana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo twambĩrĩrie kũrĩa Naivasha kũrĩa ikarĩ itũra rĩa Mwĩciringĩri rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa ward ya Hell's Gate gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Naivasha merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na tabarĩra ya gũtambĩrio maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ yao. Moigĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ nyota wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na rĩu nĩ merekeire kũhũmũka thabarĩ iria matũire mohaga cia gũthiĩ gwetha maĩ njũĩ-inĩ. Mũjumbe wa ward ĩyo Virginia wa Maitha aroiga ikari matanyihĩire 1,000 nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Naikuru. Kuma kũu mwena wa Naivasha mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ.